mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni metha-ini na ngagucokeria ngatho ni guthie na mbere na gutu support guturumirira na gutucagura ni ngatho na muthenya wa umuthi ndina mugeni haha metha-ini mundu ukoretwo agitrend maybe in the last 2 days ni akoretwo agitrend ni umui ni muini na ni mundu gikoragwo online-ini etagwo Ngunjiri wa Muciri na Ngunjiri ti ria mbere guka haha metha-ini ona ti ria keri actually riri ni ria gatatu tondu ni tukoretwo tukijani nake thini wa urigitani wa mwana wake kairitu wake getagwo Portia na muthenya wa umuthi ndamwita ni tondu of course uguo ndakwira ni akoretwo agitrend ni undu wa maundu meriga kurekererio ni uria wari mutumia wake, but I'm not here to do the witch hunting. Nigwenda kugo before anything else I want to make it very clear ni ndire haha to do the witch hunting. Kwa ngikoro urerera video ino ati nigetha hihi wigwo ria Ngunjiri gucokia kiuria giki kana uria kureretwo u kana uria kureretwo u, I am very sorry, I am going to disappoint you. Ni ndi haha mwiroreri to celebrate a single father. That is what this video is for, and especially we celebrate a father ukoretwa kirora kana karwaru kwa ihinda. So I'm very sorry, I am going to disappoint you agikorwo yo tio yuma desire yaku. But anyway, gathi na mbere na gukuririkania turugamirirwo ni Promito Limited. Aya ni aki a manyumba na gwiraga nigetha wakirwo nyumba you only need very simple things. Urafatara gukorwo na kiea giaku na kiea gikorwo na title na uge nyumba iri urenda mwaikara thi na Promito Limited. Nyumba ni ukwirwo nyumba ino urenda ira cost mbeca ici, you raise 30% and then magu finance 70% na mbeca icio wa finance onacio uricirihaga pole pole kuringana na ihinda riria mukuiguithaniria, and the repayment period can go up to 7 years na to nginyagia u finance. Ugikorwo wina mbeca ciothe ni mukoretwo mukinjuria kiuria kiu, it is okay, you can just contract Promito for labor na gugwakira, and then mbeca ciaku ciothe cia mwako winacio. Na oroho mwiroreri ngakuririkania wona wahingura a construction account this month ya January etathirite, you get a bonus. Wa deposit 100,000, you get a bonus of another 100,000. So your account ikwambiriria na ciringi 100 macio meri. Icio ni rori cigana cia mahiga maria tugaga ma9 makwamba muthingi ikamathabu njire. Haya, namba ya Promito iri house screen ni yaku. Ngakuririkania o ringi nitunyititwo guoko ni Bountiful Safaris na rita riri ni ndirakuririkania kaingi na kaingi that we've changed tune kidogo. Tukoretwo tugigutwara Dubai, weo nire uthako wa Dubai. Now we want to take you for a business trip in China from 15th to 24th of April. We uthi ugacere na u experience kiria gitagwo Canton Fair ya China. Ku ugacemania na manufacturers, suppliers, andu aguteithia na shipping, knowledge, information egi uri ungi importaga indo kuu ugoka ukendia guku. We won't just go to the Canton Fair, ni tugathie thiini wa Fushan Market, ni tugathie market yengiria gukwira ni iriku ica ikuhi, na oroho gucoka gwitu tugacokera Hong Kong. So it's such a well done trip ugakenera na nigakuguna na njira nene muno. Mari house screen ni yaku. No wona wahura thimu kwa Bountiful Safaris, be sure to demand for Kagoni's China discount. Ndukuriha kuringana na uria marihi macio mandikitwo, you will get a discount courtesy ya metha ya Kagoni. Namba ya Bountiful iri house screen ni yaku. Now, jitekeria nyite mugeni witu etagwo Ngunjiri wa Muciri. Karibu sana Ngunjiri. Thank you Monica. Ndacokia ngatho muno ndu wa kunjita nginya metha. Kwa metha ndire mugeni. I think de mucerio mwotatiraga. Niguo. Koguo ni ngatho muno ni gukihe kanya gaka. Na karibu ni gugwita na ihenya. Asante sana. No ugetikirwo guka. Thank you. Ngunjiri uria ndauga ni ukoretwo gitrend for all the reasons. Yes. No cikorwo cie njuru, no cikorwo cie njega. Na nikio ndiragwethire. Na nie o uguo ndauga ni ndikwenda gwika witch hunting ya kana maundu mari oreragwo ni mama kana ti mama. My interest ni
ciana. My interest ni ciana. Na my interest ni haha your ex-wife araugaga ni wamugiririe kuonaga ciana. Ni janite nawe for quite some time. Ono ririo ratwaraga mwana thibitari. Ona wanoka metha-ini no kaheana rugano rwa mwana ucio waku haha. That is why I felt it is only fair gwite wari ohoro wa ngurie kiuria giki kia kugiria kuona ciana, the allegations iria iramekwo ni mutumia waku na oroho you update us mwana koretwa hana atia. So Ngũnjiri, let me go straight to the point. Rugano ruria ndirathikiririe your ex-wife akiheana ri ingenda kurwambiriria haria mwana akomete Kenyatta. Thutha wa kuonekana ena thina wa ngoro. Na ni magiikarire Kenyatta ihinda riria maikarire. Na ni arauga we wathie Kenyatta ri wathiaga o kuona we wari na bata tu na kuona mwana. Ndwari na bata na mutumia uria wa guciarire mwana. I don't know what is your opinion about that, but that beside the point. Ni haria makinyire magituika ni ma discharge, and that's where I want to start my story. Ni ma discharge tondu according to her arauga a discharge ri waugire ndeguthie gwake. No kimurehera nguo ciake na ikonia. Let's start from there. Is that what happened? Uguo tiguo gwathire. Ni tondu makomire Kenyatta for a very long time. Makomire Kenyatta for almost 8 months. Kana gaciarwo? Aca. Riu hindi yo ni mwana nigetha tumenye kena kindu mieri mugwanja uguo around 6 to 7. Hau niho twamenyeire mwana ena thina wa ngoro tondu Kenyatta nikuo twatumirwo kuma Thika na emergency tuthie tuhurirwo mbica ya ngoro tondu twi Thika mwana ni arwaraga pneumonia muno koguo twathire kurora niki mwana ararwara pneumonia na pneumonia ni atumaga oxygen yake thie thi koguo twathiaga kuhurwo mbica ya echo. So ni maikarire na Kenyatta no hwageire na thina wa reflux ino ya gucokia ya kuruta iria na hau niho ekirirwo kamubira kau ka haha nda-ini. Na magikinyire ihinda ria ku discharge na hindi yothe maikarite mieri 8 ni ndathiaga kumarora every day. Kana ni every day kana ndaga guthie ri gutikwaga mundu wa family uguthie tondu ntwabataraga gutwara irio na kuoya nguo ciao iria matumirite iringeira na iyo uguo. So niko gwabataraga mundu o muthenya na wathie ni ukuona mwana na nyina. Na riu ona haria ndiratukanirwo ni ati ni hau ndathiaga ngona mwana tondu mwana ucio ndagikinyitie mwaka koguo hindi ciothe ena nyina. Ni ndirarigwo ni hau mwana wa mwaka akaigagwo kando na nyina ati ndukuhota kumuona. So some of the allegations iraheanwo ri ona ukirora logically ri nita no gikorirwo ndagithiaga ngaigirwo mwana wodi tofauti kamba ngamuona na ngagaga gukiona nyina. So that is not the point. Ni ndamonaga mari eri hamwe tondu we niwe ugikomete thibitari na mwana na ihinda riu riothe niwe wakomire thibitari na mwana nginya mwana agikwo operation ya hau iyo niwe wari nake. Ma discharge mokire gwakwa ndaikaraga Thika. Ni wa moya niwe wa magira ni ndamoya biro yari ya 700,000. Ngiriha mbeca iria NHIF ikiriha mbeca imwe na ni ngiriha mbeca imwe tondu ni twahothairwo hau kabere tondu ndendaga gutwara mwana ucio India. So the balance iria ndatigitie balance mbeca iria ndari nacio ri ngiriha biro iyo na cio ingikirũgamirwo ni NHIF na ba discharge na ngimatwara gwakwa. Mwathi guikaraga ku? Thika. Koguo nduri handu wa murehera nguo na ikonia? Ni gutiri handu discharge gutiri handu ndamureheire kiria nguo na ikonia. No ndathie twaikaranga Thika ri mauma ma discharge ri ni atukorire na muiritu uria andikite we mwenyewe matanathie thibitari. Na twagikaraga nginya na brother yake by then. Na ndionire bata wa kwamba kweheria muiritu tondu bado ukiuma thibitari uri ona manuks maku na kana na environment iyo ngiuga gikare na muiritu nigetha ona hote kumuteithia hote kurecover. But hindi yo thibitari ni twarituhanagira muno tondu maybe kiria kwendaga areherwo gia kuria tikio ndarehe
kana indo iria akwendaga ndĩmũrehere ticio ndarehe rĩngĩ in terms of matunda, in terms of rĩngĩ nĩakwendaga yogurt na ndinahota gũka nayo to issues to kana naniĩ ndathiĩ rĩngĩ kuoya nguo icio ciao rĩ nĩ ndatwaraga gĩpampa kĩnene so she has pampers all through na ngatwara wipes koguo rĩngĩ no wathiaga ũgatuĩka disappointed tondũ wakora akũnengera nguo ciĩna kĩoro tiga gĩko gĩa kawaida kĩoro cia mwana na mwana ũcio ena wipes na ena pampers koguo ndĩra expect gũtirĩ hĩndĩ kĩoro kĩagĩrĩirwo nĩ kũ bypass pamper gĩkinyĩre nginya nguo koguo nĩ kuonania rĩngĩ mwana nĩ ohagwo nĩ ekĩragwo nguo ĩtarĩ na pamper koguo niĩ nĩ ndatuĩkaga rĩmwe nĩ waiguaga nĩ ũgũkinya handũ ũhiũkĩrwo tondũ pamper ĩyo tiyo ũrathiĩ kũgũra nĩ provided na ĩ hau tondũ ndonaga nĩ ũraritũhĩria mũirĩtu ũrĩa wĩra na airĩtu a thikũ ici ũmenye matiendaga kũhũra gĩko kĩu kĩa mai tondũ andũ nĩ marathiĩ me advanced rĩu maũndũ mau nĩ matũmaga tũgucanie and then nĩ ahũragĩra mũirĩtu thimũ mũirĩtu ahanaga tarĩ we spy yakwa nĩ ahũragĩrwo mũno akorio ira ndĩraingĩrire thaa cigana maroka igua kĩrwo anga ndoka ũtukũ ndageke atĩ ndakahingũrĩre akenda kũmenya hihi kana kũrĩ mũgeni ũcerire nyũmba na akaheo nginya instructions na some of these instructions nĩ ũraigua you're being too petty kana you're being too much tondũ wewe thibitarĩ na mũirĩtu e nyũmba na wamwandĩkire tondũ nĩ mũndũ mũgima nĩ ũrĩa kana nĩ mũirĩtu ũcio ndia complainĩte ngauge na thĩna so agĩũka akiuma thibitarĩ no igua twĩna ngucanio ĩyo oka nyũmba nĩ yathire na mbere na yathie na mbere akirakara na akiuga we nĩ ekwenda gũcoka kwao na agĩkĩoya indo ciake akĩgĩrwo ũtukũ nĩ pastor mũrata wake wĩtagwo Milka Jambi aga magĩthiĩ makĩamba makĩmũhost kwao and it is good tondũ nĩ arata ake athomaga kanitha kwao hĩndĩ ĩno akĩgĩrwo we nĩ ũĩ nĩ aragĩrwo agĩrirwo ndĩkwo tondũ agĩrirwo ũtukũ na nĩ ndagĩthire kuma hau nja na no twagĩire na ngucanio agĩthiĩ tondũ nĩ ageragia kuoya tũindo twakwa personal rĩngĩ ũkona harĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩake anyenda gũkĩhithania enda kuoya tũnyamũ twa nyũmba rĩu nani nĩ ndakinyĩte handũ angĩkorwo ũrenda gũthiĩ rĩ ũkue kĩrĩa gĩ gĩaku ũtigane na indo ciakwa na agĩkiuga nĩakenda gũthiĩ na ciana ciake kĩndũ kĩrĩa ndaregire nakĩo nĩ documents cia ciana I never give out the documents no nĩ athiĩ na ciana cierĩ na agĩgĩthiĩ na hĩndĩ ĩno no hĩndĩ ĩno ya corona athiĩ na ciana rĩ I did a follow up nĩ maragĩkinyire na magĩkinya na nginya brother yake ndagĩikarire gwakwa rĩngĩ tondũ agĩkorwo mutumia waku nĩ akiuma my sister nĩ akiuma gwaku rĩ there is no way ingĩthiĩ na mbere na gũikara gwaku so na the brother nĩ agĩthire na ndafuatĩrĩra rĩu nĩ ndendire kũmenya progress ya ciana ciakwa so nĩ ndoragia the brother ngamũria nyandĩkĩra indo iria irabatarĩkana na tondũ ndũngĩahĩtũkire harĩa barrier ya Gatanga rĩ twacemanagia hau barrier-inĩ ngamũnengera indo agakinya mwena ũrĩa nani ngakinya mwena ũyũ ngamũnengera indo agathiĩ I did that for almost 3 months na mwana ũcio no aririkana aumire thibitarĩ na kamũbira koguo arafeedwo na syringe irio cia gũthĩo agafeedwo na syringe so we continued for quite some time ndingĩririkana nĩ ihinda rĩa 3 months kana nĩ rĩigana atĩa because it's long time no we nĩ ũroya indo ũgatwara harĩa na ngatũma nginya mbeca na ũgatũma mbeca cia kũgũra indo ta iria na kĩ ũramũtũmĩra direct ndiratũmĩra through the brother niwe ndĩrera anjĩre kĩrĩa kĩrabatarĩkana tondũ tũtiarĩ in very good communication terms no ndĩraigua nĩ ndĩrenda gũsupport ciana no ndĩrenda communication between niĩ na nyina tondũ ũrĩa twakĩritũhanĩire no ndĩraigua nĩ ndĩrenda gũsupport ciana so we did that for quite some time na mũthenya ũmwe the brother nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra kamũbira kau ka mwana nĩ kararega kũingĩria irio na mwana ekĩrwo irio nĩ ararĩra so ngĩmwĩra rĩu hau rĩ no tũthire thibitarĩ ngĩmwĩra oe taxi tũcemanie Kenyatta na magũgĩũka na mwana na nyina magĩũka na ndagĩtarĩ akĩoya mwana koguo twarĩ niĩ the brother na nyina na mwana ũyũ mũnini kĩmwana gĩgĩtigwo gĩcagi moka rĩ let me get this straight so gũtirĩ handũ mwana atũmanirwo ũgĩũka ũkĩmuoya na andũ angĩ nyina atarĩ ho aca hau rĩu nĩ ngũkũrehe nĩ ha harĩa mwana okire baadaye rĩu nĩ ngũkũrehe nĩ ha so hĩndĩ ĩno rĩu nĩ wahũrĩrwo thimũ werwo yes
kanyamu gaka gatiratonye irio nitaka blocket wauga arehwo Kenyatta na ni moka nyina wa mwana na brother yake mwana ndagitari akirora akiona kamufira kau ni kurekererio karekereirio giko karabatara kuhurwo wega nigetha ka unblock na ndagitari ni atuthomeire muno tondu ni kurekereria turekereirie mwana giko koguo ndaerewaga atiriri kamufira karagia giko mwiku no ru menye riu ni ndiriho ndikoretwo na access ya mwana koguo ni responsibility ya nyina ni wagirwo kurora kamufira kau koguo twathomerwo ri orani no ndathomeire nyina mwana twauma hau ni gukirekereria mwana tondu ni arona ni twahuthira mbeca ingi na ki na ni kaundu angireikeire and then you see even the house tondu maumire gatanga na taxi na tuba taxi ya kawaida rari ha between 6 to 7,000 so it was quite expensive koguo ndugugekena you don't expect me ati ati gwekwo kaundu kau njoke thie thekete koguo no gwakigeire na mvutano na igwa nitutiganite no tukiuma kau getwa ngiuga atiriri ndarora kana gakwa ngiona ni karathinikira gicagi tukiaragia nake hau getwa ngimwira nie ndirona bata gũcoka gicagi kiu ni tucoke nyumba no gukuhoya ureke tuthie turere ciana we wethe mawira maku na ni njethe mawira makwa we wa stabilize ukikahota ku move out it's fine no for now wabe urere uthondeke mwana ndamwirite ona no ndemu support kuiga kaundu ni aturite ndete horo wa saluni na ki na he hindi ndamuguriire indo icio cia salon a whole kit ya Cutex na ndo ici cia kugemania kanyamu karia gagwikianga moko ndwara ciume ndio uria getagwo so indo imwe ciari okou na imwe ni cia githukangetio ni ciana hindi atwakoragwo ku tondu icio ndamuguriire quite some time twahikanio uguo koguo ngimwira atiriri wambe arorange mwana stabilize kumanagia na hau no ahote gwetha wira nigetha onekana ni kwihota gwi support no nie tutinacoka ni undu wa kihiko o mutinacoka no inyueri aca ni iria mugaga twambe turere ciana na no igwa coka na mwana umwe mwana uria ungi atigwo gicagi so ni nie ndacokire guthie gicagi ngira uria ungi na ngigira nguo ciao oka twaikarire nake ndiraririkana exactly ihinda ria twaikarire nake ndarehe mwana uyu ungi riu makorire thamite Thika ngoka Ruiru na kanyumba kario gakika one bedroom so ndaigite ndeka tondu wa mwana ucio ciara cikirio nini koguo twakomaga na kimwana iguru na tugakoma nake magakoma na kairitu thi guku Ruiru muraika guku Ruiru na for the first 1 month ni ari mundu mwega muno ni ari formete tondu ana tugithie ginya communication itu na kindi twaikanagia iguru muno no eno anga ni ndiikara ni mundu wa mutarire kana niki ino ni acenjetie muno tondu ahuragira ginya thimu muthenya agacenjia to the better ahuragira thimu ginya muthenya akanjurio hana atia woko gakorona ni ekite maundu wega ni arugite kindu kiria nyendete the house is tidy everything is clean ona ngikira ngira ngariu mutumia wanga ni arageire character enge I think wana no twikoragwo ne twacokano no mucokano but the situation changed after 1 month akishoka back to factory settings igishoka mundu uria wari na maundu maria twathumburanagira maundu maria twathumburanagira ugakora ni atwaingira nyumba teneri ciana tindugire watisha uke ndore mundu wa taxi ugiukaga ringi nyumba rimwe tene riria ringi utuku watisha uke riria woka thaa 11 no wikore iria ciakwa nyuge ndukuruta ringi ugakora mundu ucio ati ni hindi arenda kurugira ciana ringi ona tira 11 ringi kindu themwe tene hindi irenda kurugirwa ati hindi kurakerwo thukuma kana kurekwa atia ugakora ukarigwa atiriri mundu atinda nyumba ciana ikomaga thaa 2 kana nginya themwe riu ni hindi ureka uguo ucoka ugakora sorry to say kimwana kio ni giathugumaga koguo ringi ria kaukegirwo kama Macintosh no ringi mathuguma ni mahitokire mathie muri mukondoro-ini so ringi ni angiumirie kana ni angicenjirie ginya macuka macio na ki ugakora ni hindi arang'eng'ana gwika maundu macio so ni twagucanagia and then rimwe ni twagianagira kumwira akihe ciana irio ri akamekagirira kiasi kiria mundu ekunina icio ingi na kaba mundu ongererwo tondu wakoraga kwina irio nyingi cirateo tondu mwana ekirirwo irio agakunina kana citoigwo ugakora tuthani tuingi muno fridge so ni twagucanagiria tundu tou peti na ki na rimwe ugakora ona ndoko utuku ringi ni emurakaru ni akwanjia kuga uturaga ingiraga guku utuku anga ki
ndukaga tene akona ukaga thakuwe nginya rimwe gugikia yani ukaigua ngucanio muragucaniria ri ni ukuhiukerwo tondu ndinoko tuko ni kwenda ndoko tuko ngimwethera so ndwagikinyira tugigeikania iguru na akirakara na akiamua riu tutingihotana ni aguthie no gacagacaini ona atathiete ri ni andikite day scholar itoe na kanjia guthie wira wa saluni ndika itoe tondu ni ndaingiraga ndaumaga nyumba tene na ngacoka most probably utuko koguo we athiaga wira kuma 8 around 4 or 5 tonya namenya mathaa mau ni hinya ngorwo njoke na ndaikarire anga sometime tari ndamenya no ona ndizikanaga ni kiki happenire ngimenya tukithogana rucini rumwe na nie ngiuma na ngithie kimutiga nyumba ndacokire kuhurirwo thimu ni mundu akinjira njitagwo fulani ni nie gutigeirwo ciana na nyina ciana ndari aracoka riu ngirigwo mundu uyu reka guthire atia no ni acokire o muthenya ndikana muthenya ucio kana muthenya uyu ungi athire borithi ku demand indo ciake githie kwa borithi kwa gender ku demand indo ciake na riu na ciana naki riu ni mwakinya handu mutiguikarania ringi tutiguikarania riu athie borithi kuga mutiguikarania kana athie borithi riu aheo access ya indo ciake ko kumugiritie gucoka nyumba riu ni aragitigira tutikaroe riu arekwa aruta indo ciake aruta indo ciake koguo athire kwa gender na riu mwire tucio akihurira thimu ndakimwirire aikare ngorwo ndoka tondu ndari kuraihu na ngiuka na ngikimumagaria so na muthenya ucio ndaraire na ciana ndokire so na nda confirmire kwa gicagi kana ni akinyire na ngirwa ri ku atutiaririe maundu maingi I just wanted to do confirm no ni twaikarite iguru rucini ona agithie ona nda expectaga anything can happen no ndimukore kana njage kumukora kuringana na uria twacokaniirie ni ndetirwo ruiro kwa gender na tukigucania muno hau ni akiheanire ndeto nyingi muno kwa gender no ririkana hindi no ndina tubeca turia twahothairwo mwana turia tutahotire guthie India rita ria mbere na tondu ni wakinyite borithi mbere mutumia ucio wa gender ni anjitire akinjira na ngunjiri umenye mutumia nduri akinjira kiria muragucaniria ena interest muno na mbeca iria murahothirwo tondu wendo amu involvire na ndoe ni cigana na ni arona wetari ora benefit peke yake na mbeca icio koguo gutikiro kingi murorania no riu ni akiuga ati ni mware maundu guikarania na ni arenda indo ciake ngikimera ko ni arakenda indo ciake ri we ni wa mu involvite thini wa mbeca icio ni ndia mu involvite indo icio thini wa mbeca icio tondu riria ndamu involvite riria ndamwikirite grupu-ini iyo ri he mbeca ndatumirwo ni mundu wa nja I think 30,000 na ni inbox re mundu ucio akimuria we no hari nie na mundu ucio akinjira so ne ndaiguire ndatwikire intimidated na riri mungi support atia ni mundu nawe we mutumia wake uthio kamuria no na ni mutumia onake no hariwe na ndo cio no support na group iyo ri utiri aratekirite aratare mari ho yake ri ona ti arata ni kazi ni ciake igiri group ini iyo ho no kumukonya ndamukonyire kio no ri uyu ri wanje agikorwo turatumirwo mbeca ni mundu agathie kumuria we no ri ni turituhanira nake so ngimuruta na ni manidia mu involve uhoro wa mbeca icio tondu ni ndari na access ginya mbeca icio so riu muria madam ucio anjiririe uguo ringi muna ni ndina thina na nguo ciake kindu kiria itekumũnengera ni ciana indo ciake nicio icio nicio ayo nicio indo ciake no ni ciana ri icio ni ngutigwo nacio ni nguota kurera tondu njogu ndikire yale mone mugongo wayo ndio riu mwe kwa gender kwa gender borithi ni ndacoka endierwo ngimera mahe ndagika ta 30 ndimthie ndimucokanĩrĩrie indo ciake ni auka gucigira hau hakiatika hau niho ndekireire indo ngunia ndokire ngipack kila kitu tondu ndakire na suitcase na ni ndigukimwe suitcase yakwa ni ndokire ngipack kila kindu giake ngunia na ngiga hacoja hau nja na agiuka akioya koguo ti thibitari na agiuka na akioya na akiinuka na agithie we watigirwo ndatigirwo ciana ndatigirwo ciana ri
niho after some time ngeba ngitwara ciana kwa mayanko to ndiarĩ na mũirĩtu. I think o wiki ĩyo rĩ mayanko akeni advice thiĩ ngathitange gwa ciana atĩ nĩ ndatigĩirwo ciana. Nĩ niĩ ngoragwo na ciana ratha nigetha ndikanerwo nĩ kũiya ndaire ciana. No ndathiĩ gwa ciana rĩ ũmenye rĩu nĩ cira wambia. Agĩcamonwo tũkĩheo date ĩrĩa tũgathiĩ ithuerĩ na agĩtũmĩrwo akĩhũrĩrwo thimũ. Ndĩ mambaga gwĩtia thimũ namba ya thimũ akĩmũhũrĩra na akĩrwo mũthenya ũrĩa agoka na niĩ rĩu tũkĩrwo mũthenya tũgacemania gwa ciana. Tũgĩthiĩ gwa ciana niĩ na mwana ũyũ mũnini tondũ ũyũ ũngĩ nĩ aragĩthiĩ thukuru. Rĩu hĩndĩ nĩ macokire gwakwa ndetha mũirĩtu. Ngĩthiĩ na mwana ũyũ mũnini na ngĩthiĩ na mami nake agĩũka na mami wao. Tũgĩthiĩ gwa ciana na tũgĩcira na gũgĩtuĩka tũkũgayana responsibilities 50-50. Na gũgĩtuĩka nĩwe ũgũthiĩ na ciana tondũ ciana nini itingĩikara na mũthuri under 18 no nginya maikare na nyina. Na tũkĩandĩkĩrwo all the details iria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na twarĩ tũ sign tuge nĩ twetĩkanĩria. We rĩu watuĩka we athiĩ na ciana tondũ ciana nini ciagĩrĩirwo nĩ gũikara na nyina. But that is not always the case. Mwĩrĩ wĩikarage ũguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno igoti rĩroraga. But at this point watuĩka nĩwe gũthiĩ na ciana na we werwo responsibility ciaku. Niĩ nderwo responsibility ciakwa nĩ thukuru na thibitarĩ na clothing na keheo irio na kwĩrĩhĩra nyũmba na grooming. Na ndiarĩ na thĩna noguo tondũ nĩ ndoĩ atĩrĩrĩ thukuru nĩ gũtũma mbeca thukuru. Medical you can pay the hospital na nguo nĩ ũgũkĩgũrĩra mwana direct. No itanathiĩ gũcaĩni rĩ ngĩra officer wa ciana atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũtũmagĩra mũtumia mbeca, kwenda gũtũmagĩra either the brother kana mami wao. Gĩtũmi nĩ twagianagĩra kanua gake mũno gũcokanĩria. You know me I'm talkative na kĩrĩngĩ rĩu nĩ ndahiũkĩrwo nake ahiũkĩrwo tũgũkora gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ. Koguo ngĩmwĩra nĩgetha ndikanaritũhĩrwo rĩ ndakananjĩre kĩndũ ndũmĩte mbeca ndurwo rĩ niĩ ngwenda kwaria na the brother kana nyina. Na the reason ndathuraga ũguo rĩ we had a very good journey na the brother hĩndĩ ya corona na tũtiacokanĩirie rĩrĩa watwaraga indo iria ingĩ. Aigua ũguo akĩrũgia kanua kĩmwĩra no makorirwo nĩo marĩ mataneti gũciara ciana ici. Ngĩra officer wa ciana no akĩigua ũrĩa akiuga. Niĩ ngĩrakara na ngĩmera ona ndigũgĩcaĩni form icio. Nĩ athiĩ na mwana tondũ werĩ ona akĩrĩ mũciari nĩ athiĩ arere. Officer wa ciana akĩnjĩra athiĩ ngĩre mwana ũcio ũngĩ ndĩmũrehere agĩthiĩ na ciana cierĩ. Karĩa kangĩ gatikiuma thukuru kaboy. Ngĩmera ingĩaga kũrehe kũngĩthiĩ atĩa. Kĩnjĩra no athire high court. Ũrĩa ũkwenda mwana rĩ no athire high court tũtingĩhota gũcira cira ũcio. Niĩ ngiuma na ngĩmatiga. Na gwacacainĩ ĩyo ya gũcokanĩrĩria kũgwa ciana gũcira kĩrĩa we rĩu mũndũ nĩ aheagwo kanya erethere kĩrĩa kĩratũma mwage kũiguithania kĩrĩa gĩatũmire we ũtige ciana nĩ ndagiririo na kwarangia hau rĩ. Nĩ acokeirie mami ũru mũno akĩmwĩra atĩ we ti Wasigu Mathatani. And my mom nĩ arakarire mũno nĩ ũndũ wa gũcokerio ũguo tondũ onire tarĩ kũnyararwo. Na quite unfortunately ndirari ũhoro wa mũcene tondũ ti andũ aingĩ moĩ nĩ ndarekondire all the session gwa ciana. Kũu mwarĩ gwa ciana? Nĩ ndarekondire the whole session. Nĩ kĩndũ ndũragia nginya thimũ-inĩ. I think nĩ ndũrĩte njigĩte a lot of receipts. I don't know for what reason. Gũcira no Ngai wanjaragĩria nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. So I recorded everything na nĩ ndũragia. Na niĩ ngĩkĩrakara ngĩra mami rĩu nĩ tũkĩinũke. Koguo magĩthiĩ na mwana mũnini na niĩ ngĩtigwo na mwana mũnene. Koguo twahanĩte twagayana ciana. Rĩu koguo nĩ ũrĩa ũrabatara ũrĩa ũngĩ rĩ athiĩ igoti-inĩ. Mainũka nake rĩ athire akĩmũtiga gĩcagi na agĩũka Wangigĩ akĩmũtigĩra aciari ake na the brother. Agĩũka Wangigĩ na akĩanjia kũruta wĩra koguo ngwĩciria athiaga kuona mwana. Arĩ Wangigĩ rĩ nĩrĩo hĩndĩ ĩno yothe mũragucania ũguo rĩ mwana ũyũ nĩ atwaragwo clinic. Mwana ũcio clinic ciake nĩ ndambire ngĩmatiganĩria for 3 months. Na gũtwarwo gwake gwa clinic gũtiakoretwo gwakinya. Na nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ children's office itoĩkaga nĩ ya Mũrang'a kana nĩ yako. Ngĩrwo ngĩthitangwo atĩ nĩ ndegete gũtwara mwana clinic na nĩ ndaregire na documents
ngimoria muthenya wa clinic no ngokire mukinyu makijira muthenya wa clinic ngirwa aca tondu ndwakire mukinyu ngibara muthenya wa clinic ungigage kinya ri mwana agekorwo gutwarwo thibitari ri hau niho mwagio no gukahurira na makiaga gutinia thimu na nie ngiaga gutinia thimu ngigwa background makirana atiri na muthuri ucio ndari na thina wa ciana ndiwe niki mutumia uyu arakirehe thina uguo so ni athie gicagi na mwana na mutiga gicagi oka Wangige kuruta wira ndio kana arutaga wira Wangige kana arutaga ku but what I know ni hari na maundu ma Wangige rito kire wira uria kirutaga so ario kunirio ahinteire one of her friends ona digiconoka kuga witagwo Rospiters Rospiters akimwira kurigana na uria ni after some time mwana ucio ni ikarire almost mieri 3 gicagi na ni kurakara ngiuga ndikuma support ira ndama supportaga hindi ya corona ngiuga nake ni muciari no mu support ni ndakiguaga ndurekete no ni ndaugaga atirire Kenya bende mahe handabu hanini tondu mundu ucio nitugucanirie muno na riu we no yu na ndi no yungi na akiri na muiretu ndregwira gukirwa ati aikaraga na mami gicagi mami ona ndaikaraga gicagi by the way so that's a cooked story riria ciana ciathire kuri ma yanko no hindi yo thiko 2-3 hindi yo agithie ria mbere agithie hindi yo twiruiru so nie akihindira hospital mwana wake ni arathinikira gicagi na nioi ciana cigicoka kuri ithe ri matingithinika koguo anjurie kana no njitikire mwana acoke hospital akinjira no gacana gucokeria hospital amwire ri ndio kire mahitaniirie na makibrokana ko hospital akinjira mundu waku ni araririe uru na nie ndikuhota gu follow up na rugano ru no igwa ndagia na hint ni arenda gucoka mwana arenda gucokia mwana so ndahuthirire kada murata wakwa na ni murata wa Naomi Joy ni mahotanaga ngimuhurira thimu ngimwira atiriri murata gwa ndaigwa tarenda gucokia mwana ta muhurire thimu uigue kana nima kana ukimuria uria mwana hana amuhurira ri akinjira nima ni arenda gucokia mwana tonye rauga mwana ni arathinikira gicagi na we stable ikimadi na thina ngimuria atiriri no ungirire mwana ucio kada igitikira coincidentally Naomi he mwiritu maragia nake Facebook murata wakwa mamenyanite tuka mamenyanire launch ni yakwa kama mamenyanire ko na kire kimuheaga mathina mari aragerera no uria mwana wake akiri gicagi na onake ni eritwo horo wa gucokia mwana so kibanga na mwiritu ucio nake amutumire ngiri nigetha ahote kuinuka ni ndirenda ku involve handu ndirenda gutua ni Joy we ndirenda gutua ni uyu tondu ni ndeingiria handu gwacoka plan ya hota kuharagana tumirwo ngiri na akiinuka ndikana inukire a day before kana inukire muthenya ucio nigetha ahote guthie gwibanga na mwana na thie makihingicana muno na nyina tondu aciari anga matiendaga mwana acoke ni monaga ta ure tuturaga tugucanagia marameko maramego kwa riu ngane magituite itua magiikare ku but I have never had a problem with the parents mami wao tutire twacokanire ka tukigiana riu kada eno murata wakwa ri ngimene ngari na makirikanira ndekugira mwana kwao mucie megucemania ga town center ka hau hao na noguo mekire niwe werehera mwana niwe wokire na mwana mena riu kadeo na ngari yakwa na ngimena kuria meguka tondu no haria makiwe tutire twathama akinengera mwana na moko we mwenyewe Naomi we mwenyewe akinengera mwana na moko na tukimumagaria ngira kadeo tumumaga ni nginengera mwana muiretu nginengera muiretu mwana na tukimumagaria tukimutwara Wangige na tukithie tukiaragia na tutire na otho tutire na ngucanio ni twacemania na ni ngwithetie marakara na ni agwithetie na ngimura kana ekwenda ndimucaririe wira ngimucariria wira kuri akiuga ni akwenda ngimucariria wira wa town wa kuthambania kinyothi na massage na tukirikanira aruta wira ucio wega ri ni ngamuteithia gukombora nyumba ndimurihire mweri umwe na ndimuhe deposit ya nyumba na ndimuhe kameko na tuindo twa kwambiriria maisha I was very okay nigetha ahotage gusupport ciana ciake tondu niwe ni ndagetigwo nacio na tukirikanira ena access ya kuona ciana ciake na githie na kiambia wira the following day no arutire ngadi kana ya wikande 2 weeks uguo niwe werehera niwe wereheire mwana na kinengera na moko na ikunena moko koguo ona andu acio marerwo video ini ati niyo moire ciana ria I'm really sorry gutire handu matwikire involved akiruta wira wiki ta 2 agitiga kiugo ucio ni wira wa waganu ndangiuruta
akicoka riu akiuga uguo ri tutiagithamba na moko na ndatigirwo ciana na nirio after like riu akena tugitiga communication tondu nani ndarakara ndiragwetheire wira uraturika riu kihangie koguo gitigwo na ciana nake agithie na mbere na maundu make twacokire kuonana after some time I think after like is it an year or two na tuonanire through we ni akuhuriire na ni ahuriire KK na ni ahuriire waru ino riria wa prindagwo niki gitumaga njage kuona ciana no kinjuria kiuria kiu nage kwira ni ndire ndarega kuona ciana and we made a structure and ogekorwo no uririkane tukirikanira na hendio niria guthumburaga muno pia eke mwike show nake koguo undu uyu wakwenda kunyanika online ndo betie ira wabetie a very long time na ni kurega we waregire thutha wa guthikiriria basis ukigwa hati na rugano na kurigana na kajani karia twathiite nawe I think kurigana na judgment yaku na the kind of stories wekaga ri ukiona maybe doesn't fit gwikirwo guku tukirikanira oyaga ciana Sunday igiri na ningaikara nacio Sunday igiri I remember akioya Sunday imwe Sunday we ngiri ndahariria ciana ri agikara muno atokite ngimu text ngimuria mbona gukuja kuchukua watoto akijira na rira wonire ndinoka ri no ri ngimenyire ndiroka ngigwa ta ndaririo uru ngiuga hey agani ndarigeria muno mundu gutwika muciari I vowed I will never do it again ni ndia cokire kufuata acokire kuona ciana icio after kido na ingiaga 2 years 2023 around June or July tutanathie India na mundu uria woire ciana tiwe ni brother yake wahuriire akinjira mental health ya my sister ni tethukite tondu ni tweherera ri hindi no yothe tukoretwo nake ri age mwana wake ni ageire na thina wa epilepsy koguo ripo ni aikaraga akagwa koguo the brother ni wathire na mbere na kumuthondekithagia na kukifuata riu the brother yake ni anjirire ati marerirwo ni counselor ati akire kuona ciana ciake tuonekana undu ucio ni uguthira ngira the brother ni takire ndagia thina na ciana no akinjira ati no ndimuoere kimwira bro agikorwo ni gigutuma ahone mentally si ukujia watoto na ndari na thina na bro yake tondu ni mundu tuhotanaga brother yake akagira ciana na agicokia tugicoka riho no twagicokia tugithie India na kuma tuma India ni 2.5 years ndariona mwana ucio mundu ri wanjuri uhoro wa ciana no before tuthiete India rene ndahurirwo na counselor wa Ruiru akinjira njitagwo ngania wa ngania na akinjira niwe wikaga counseling my ex wife tondu ni akoretwo na challenges na rimwe ni agwaga akiona tena thina wa mental health na ni amwikaga counseling ro ni ahurira aigwe rugano mwena wakwa na agikihede to nyingi muno twaririe almost an hour na akinjuria kana no ngihe nyina ciana access kimura ni ndamuima access ya ciana na ni haire tondu toingi muno na akinjira ati oria mundu ahitukagira I think maybe a slip of the tongue ati mbeca iria ndirahotithia ri ati araiguira na ti mwana ndiratwara India ndirenda kugura nyumba na tondu nie ndanaigua ndeto nyingi muno guku njari ndamwirire ni sawa tondu ndakigura nyumba ri no ya ciana na hau niho ndamenyeire ni ndireka ati ni ndira kuri andu marani backbite about going India gicoka gikunyirwo na one of the bloggers ni arametha umenya ni ndaigua ni akwenda kuheana rugano ndanaigua ni arenda kuheana rugano rwaku na one of the bloggers andu aya mekaga maundu ma online ni anjirite ni ndirahurirwo thimu ni your ex wife njike rugano rwanyu no kuringana na maundu maria arenda njike ri ndiraigua ta itari rindi tondu wa njane yaku na mwana kimura thengio ni kurora rugano ru so ni ndathire chini ya maji na uhoro wa India tondu ngoro-ini yakwa monikana thinikite na mwana I remember na riguthinika kuu ri ndaiguaga ndenda mwana wakwa ateithike no ni kwagira mundu urageria ndagateithike na riria akomete Kenyatta ri mvurutano uria twari naguo ri among them wari riri mwana ona ndakoragwo murwaru muno ni mbeca ndirahotithia ngure ngari na hindi yo nigetha maume ngoigwa maume ke gucokia thutha hanini nigetha maume Kenyatta moke ngoigwa ri thika ri ni ndamugurire fridge na ngagura microwave na we hari we yatuikaga ni onaga ni mbeca ndirathukangia na nie ndamugurira tondu turero tuike dawa fridge na ngamugurira microwave na blender ni undu wa kuhuthia mwana arekirwo irio ici arekirwo koguo ni ndiri handu ndahuthagira indo icio I felt a lot of pain ni kuigua mundu ni arathukangia ati ni guthukangia ndirathukangia mbeca na hindi ni murata murata nake oka kunjira tondu aratake mari aratakwa
And it's for the well-being ya mwana. Na rataci ole nio mathiaga kumuthondekera thibitari kumuvisit thibitari. So ni akiugire uhoro wa uria ndiragithukangia mbeca na no igwa ario thibitari ri no rio ndagurire ngari. Ndagura ngari niki? Magithie Kenyatta ni ndafutitwo wira. Actually, na njire mwiroreri, I remember riria twacemanirie nawe thutha wa kesi iyo, ni ndakuririe uhoro wa ngari. Yes. Na ngikuria twakihothithia mbeca cia mwana nawe wathie kugura ngari. And you gave me an explanation. Yes. Explanation niyo no nyende uhe mwiroreri. Ni bathie riu hindi yo nigetha tumenye mwana ni murwaru ri. Ni hindi ya corona ni kubutwo ndafutitwo wira mbere ya corona na hanini. Na ngwicira kubutwo gwako kwari the better. Wari ari plan ya Ngai nigetha ngamenya mwana ni murwaru tondu ndi hau no menya ndikoragwo kuria twithika ndarutaga wira wa kirabu na kuu matu. Koguo ndokaga ringi 2 days nyumba ngathie almost 5 days. Koguo ndikoragwo nginya na time njega nao. No ndafutwo ri na ndafutirwo ni undu wa gukaga kumarora frequent. Umenye he rugano tutanaheana ati mundu ucio nda yake ari na thina kuma rira mieri iri na ni hwambirie converse. Ndigire kiuga ni kuhurwo ahurirwo. Ni converse ndambirie conversions. Na ngambia kumutwaraga clinics na epilepsy na kumuguraga na epilepsy na maratathi macio ndinamo madawa cia ona nginya kuria ndamutwarire thibitari gwa psychiatric ndamutwarire hari ka ndagitari wetagwo Dr. Ndege haria Kenyatta hau next ena diameri iri koguo njane yo yake ri na mwana ucio ndakinyanĩire aciarire na 7 months. So the reason ndo ndagura ngari ri mbeca iria ndahothithĩtie mbere ndenda gutwara mwana India kuma tene tukihotherwo mbeca cia mbere ni Waciama na Betty wa Macharia na ugicoka gwituika mwana ucio ndangĩamba kuthie India for that time tondu ni munini muno na ni hwambire guthondekerwo ka reflux tondu konekire tariko kararehe thina nigetha nginya githuri giake kihingane koguo mwana akiamba akihana ta stabilize. Aiwana ndafutwo wira kihuria atiriri ndafutwo wira ri andu aya ndimaheaga iria atia uririhaga nyumba na irio mwana thibitari. Koguo ni ndathire ngirite ndethire mundu tugithie Mombatha account ni ya mwana ngihuria 300 ngigura academio na nĩ gukomberwo ndakomberwo tondu ndemio ndekiumaga 300 koguo ngari yo ndagurite 700. Na I even have the papers. The balance ndokire kuriha thutha-ini tondu tutiakihothairwo mbeca nyingi ati uguo cia gukiriha ngari yothe. So na he hindi aririe uru muno akiuga sorry to say ati ndiragurire ngari ya gukua maraya. No machungu maumaga tondu ndiamu involvire na rimwe ndathuraga kumu involve tondu ndahota kumu involve ati ndiragura ngari arege na ni ndiramenya kile kiratuma ngure ngari and then our communication has not been very good. Ngari ino wagura watwara ku ni agwikuaga ndaingiria Uber o waingira Uber nigetha hotage guthie kumarora ndarikia ku drop irio ri ngakaingira Uber. So ona hindi thibitari no gakiona twakigucanagia ni ngorire ngari ni ngorire ni thukangirie mbeca koguo nikio akiuma thibitari ri ndari na machungu maingi muno ngucanio nyingi muno ndakirwo ni agugikuaga ma. So but the journey still continued. Tucoka haha ni twauma Kenya ni twathie riu ni ndathie India. Wathie India Porsche kana miaka igana riu? Ndathie India Porsche na miaka 4 tondu ndageka maundu chini ya maji no kuhothithia ndahothithirie publicly tondu twekire Harambee Blue Springs na Karango ni okire gututeithia na it was live na Ngai arathime Karango muno na andu aria matuteithirie nginya na Harambee tukimanage guthie ndokire Harambee na nioi I didn't have to personally invite her because it was on the public domain. No rarikane ndiraturwo ndagutumire message yugire ciana ukiaga kunjokeria koguo communication ito nake ikiurira hau. So na gugikinya ihinda ria guthie India na India mwana athi guthondekwo ngoro tondu karima kada ni gathondekirwo kau ni kacokire gakihona. Mwana agithia githondekwo riu tu mwana athia gathondekwo ngoro na India na ti andu aingi moe muthenya uria ndirathie tondu council oririkane ni agwetera kaundu ndagura nyumba ngigwa ngahari andu matarenda thie India na ngoro-ini yakwa ndaiguaga ndendaga mwana wakwa ateithike. Tugigithie India tugikara for 21 days ni na mwana and I thank God mwana agithondekwo ngoro na agithie bado ihinda riri we na mwana turionie na mwana. How was it? Ni aguthinjwo kana what kind of treatment? It was not easy tondu
wakinya uguo muthenya wa mbere ndagitari ne njuririe ukwenda kwamba kuheo accommodation kana ukwenda twambiririe process ya mwana ni ro ndiendaga guikara India muno ni kurugu kwa no rugari muingi muno na ndaigua ndi uncomfortable ngimwira atu admit immediately koguo the following day ni twambukirwo test na along the way o hindi no o tukigucania na riu ihinda riri mutumia atari kuo ni ndacenjirie clinics kuma Kenyatta ngĩambĩrĩria gũthiĩ Karen Hospital na noho twarializeire mwana arĩ na nginya thĩna wa spine kamugongo gake nĩ gekũnjĩte kaũndũ koguo ndathiĩ nĩ condition igĩrĩ India spine na ngoro mũthenya ũrĩa aingĩragio test rĩ athire gwĩkwo test ciothe oneke ahũrwo mbica ya ngoro na arorwo mũgongo ũcio kana no ũthondekwo it was not easy tondũ aikarire rumu ĩyo ya mbica iria ahuragwo ri ni mamwikaga nginya kindu gitagwo catheterization. Catheterization ni ka process kabataraga kugonio tondu ni kanyamu mekiraga mukiha-ini magatuma kamacini kakathie nginya ngoro nigetha kone wega na hurwo nginya mbica icio yani maundu maingi mekaga na I even have some photos tondu ni da updateaga andu online muno uria kurathie na ni ikarire muno kuu almost 3 hours akihurwo mbica icio akiko process iyo we how they hau uguo riu urathiururuka as a father all alone uthiururukite na kairetu gaku na riu panikire tondu riri mwana ni agonirio how comes ati ni ikarire uguo no ni agicokire akiuma now that's not even a hard one gwagiukana report ya riri ena nyamu itagwo scoliosis niguo thina ucio wa spine na irima ria ngoro ni inene ni ribatie gwikwo surgery open heart surgery nigetha repair nena scoliosis no makiuga scoliosis matigamba guthondeka agathondekwo kuma na miaka 8 so gugituika riu ni test yo ya catheterization ni ya kurora nginya kana mwana no ahote gwitiria surgery if she can be able to go for surgery na agigituika ni capable atugibangirwo the surgery the next day magikirehera the right documents na kinangirwo surgery kuninanga sijui how long hindi yo ri we kundu wikaraga room mwanya accommodation nake mwane ward kana muraikara bed sitter twalika bed sitter thibitari ciaku ni thondeke tutarika bed sitter riu twakoma hena gitanda kia mwana na hena ga coach kahana tari gate gaku ga gukomera so ni karira ukire no na riu ona ndakoraga kaigua ndiretekera gukoma ga coach ini ndiretekera gukoma ndirakoma ringi nake gitanda ini nigetha ndimukomereria hene but andu acio mariaga muno tondu ni mahete nurse 24/7 so no wakoraga most of the things imwe ni marandeithia gucenjia pampers ingine marandeithia kuhe irio and then gukorwo ni ndina mwana ri ni ndatritagwo kind of special tondu wa kuona mundu rume wena kahana afu gatumitwo tukiria tudori na riu monaga ga style kau gega thaka muno so ni manitritaga kind of special so muthenya uria wari very difficult ni ucio wa operation tondu aingira theater na niwerwo ni kunina quite some time na nduria guguthira werwo ni tuguka gugwita ndageririe kuingira live Facebook nigetha ati undu ucio wehere kana ndiganirwo ngiremwo ngiuma ko ndaikarire ongiroraga ithaa ria mbere rikahituka na riu ona tiga ithaa ria mbere nginya ringigathira riari iraihu muno ndingiririkana how long it was no nginya ithaa ria mbere ringigathira ri theo ni yathiaga tondu kwari na clock ku rumu ni yathiaga kahora muno na ndĩreũragia kana nĩgegũtobora but rĩrĩa ndaiguire mũrango ndagĩtarĩ aringaringa aingĩra nĩndatuĩkire anxious kwenda kũmenya mwana wakwa ahana atĩa akĩnjĩra good news we have been able to do it ngĩkena mũno ngĩcokeria Ngai ngatho so ngĩthiĩ kũmuona na ekĩrĩtwo mĩbira mĩingĩ mũno na tihorire tarĩho ndakarorire ngĩona ta gakuĩte no nĩ karahuhia gĩikara hau mũno na ndĩkanyitĩte guoko akĩhingũria maitho
na ni okajeteire dadi ngĩigua kana gakwa karĩ oho kĩndũ kĩrĩa gĩokire kĩongo-rĩ nĩ atĩ ndĩkamenya nĩ gakũmenya gagwĩta dadi kanjĩtire baba tondũ ndagĩtarĩ nĩacokire kũnjũria baba nĩ kuga atĩa kĩmwĩra baba nĩ kuga dadi so ndakenire mũno na rĩu thieta no ti thieta rĩu nĩ rumu ĩrĩa makĩigagwo wauma thieta ICU ndũgĩtĩkagĩrio gũikara mũno wĩtĩkagĩrio gũka rũcinĩ thaa moja na hwaĩ-inĩ na hĩndĩ ũraingĩra wĩ so covered na sorry for breaking tondũ it happens it was a really a very tough journey na ngĩkena mũno so nĩ ndambirie gũthiĩ kũmuonaga every day ona harĩ mbica ngoragwo njĩkĩrĩte Facebook njĩkĩrĩte makuo mau ma tarĩ ndagĩtarĩ na mask na gakobia na iratũ na ndathiaga batitĩkagĩria kũhũra mbica kũu thĩinĩ no for my own good nĩ ndathiaga ngaruta mbica ngaruta kamera sound ndagĩtarĩ mehera-rĩ ngahũra gabica na ngacokia thimũ na ihenya na nĩmetĩkĩrĩtie one cartoon na nĩmatũtiririe wega mũno tondũ mwana nginya arĩ kũu nĩahotaga gwĩtia indo iria tũtaheaga ciana gũkũ nĩetagia ice cream akaheo nĩetagia juice akaheo na rĩu nĩmamenyerete nĩoĩ mwana ũcio at 4 years nĩoĩ gathũngũ kanini na nĩkamũteithirie mũno tondũ nĩahotaga gũcommunicate nĩameraga call for me daddy baba ngathiĩ na gathimũ gake rĩu ithuĩ time twaspendaga nake ndathiĩte na thimũ igĩrĩ India yake na yakwa na rĩu ndathiaga ngamũhingũrĩra cartoon karĩa endaga tondũ India rĩu hĩndĩ ĩyo ndahũrĩte mbica ĩyo na mĩbaibũ mĩingĩ-rĩ mathiaga magĩcomoraga mũbaibũ ũmwe kwa ũmwe ũrĩa ara improve koguo nĩagĩthire akĩrutwo indo ciothe na akĩthamio rĩu ICU akĩrehwo wodi na makĩhe nurse na nĩmatũrorire wega mũno andũ acio nĩ andũ very serious tondũ mathimaga nginya athiĩ kĩoro na kana thuguma nĩmathimaga tũĩ kĩrĩa maroraga tondũ nginya ngiuma India ndaheirwo maratathi maingĩ mũno so it was quite an experience na ngenagĩra Ngai nĩ tondũ kana kau karĩ kanini no hatiathumbũrire na ngiuma ndĩ India-rĩ nĩndadevelopire thĩna wa hiccups waikaikara ngokona nĩũragĩa hiccups na ndakinyaga handũ ĩkehinga yani ũkahana ũkaigua mũmero ta wehinga na ngĩgeria kũrorwo na gũtirĩ kĩndũ kĩonekire no ndawa makĩheire na tũgĩcoka twĩ airport-rĩ I almost collapsed na wĩna kana ũkuĩte no niĩ ndathiĩte na gastroller kana gagũtindĩka mwana koguo rĩu kĩrĩa ndaiguaga na ndĩarĩ rita rĩa mbere kũigua hiccups ona ndĩ gũkũ ndananyitwo nĩ hiccups ndiũ nĩ gathĩna gake gokaga njiguaga atĩ anga nĩ gas koguo nĩ ta ndamenyete ga technique ga kũndira nacio rĩu nĩgĩokire kĩhiccup kĩũru mũno ndĩ airport ngĩnyitĩrĩra handũ rũthingo-inĩ ũguo ndaigua ta ngũgũa na guoko kũrĩa kũngĩ ngĩnyita stroller akĩnjũria baba nĩ nini no rĩu-rĩ nĩndĩraigua no ndũrahota gũcokia breath no rĩu yũkaga ta seconds ĩgathira so twakaingĩrire ndege na tũgĩũka na tũrĩ o India nĩndaringire Bishop Ben itherũ ngĩmũra Bishop kotangĩtũrĩhĩra limousine ĩgatũgĩra akĩnjĩra consider it done na no joke ndamĩkaga Bishop Ben na tukĩgĩrwo airport nĩ limousine tukĩrehwo haha Bendarin Hotel so we celebrated with our friends our family na ngĩikara nyũmba after that around 1 month nĩ ũndũ wa kũrora mwana ũtathiaga wĩra tondũ rĩu ndũngĩhota gũthiĩ tondũ ũmenye surgery ĩrĩa ndũrĩ ũramamenyera ũmenye she is just like 2 months post surgery nĩ ũrabatarania atĩ nĩ ũrakĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ akĩrĩ sawa tondũ matingĩatũ discharge atarĩ sawa no ndĩraigua guoya karĩa ka mũciari no rĩu ũtarĩ nĩndasupportetwo ngĩthiĩ India so I have some finances ngĩ-sacrifice ngiuga mweri mũgima ndigũthiĩ wĩra hĩndĩ ĩno ũtarathiĩ wĩra-rĩ nĩwe ũragathambia nĩwe ũrakahe irio kana ona rĩu nĩ ũragĩteithĩrĩria nĩndacokire na ndawa nyingĩ mũno tondũ nĩ ũrakĩmũhe nĩ ũndũ wa gũkĩmũ-maintain gũthambia no necessarily ti nĩ ndĩrathambia no nĩ ndĩraheana instructions tondũ ndarĩ na mũirĩtu
in fact na hindi ati mwire tware na ithwe ni my aunt niwe ndatigire kimwana ndoro ngithie India no na ndire na mwana wa miaka ari I think 6 so niwe ndatigire koguo riu ndekirite CCTV nyumba I could watch we India uria mareka na ni andeithirie muno it was a game changer na no gitoire nginya riu na nikio gito ni huthagira ku monitor gwakwa nyumba so ni ndakihanaga instruction umenyo na ndie ndiona thina wakwa wa hiccups it took some time kukirorwo na ki and then the fatigue ucenjia na ndaukire kwa jade muheju muno India tondu kundu ni firifiri na maundu maingi but yes it didn't matter kwaja wetha niyo yangurukagia tondu ni kware kuhiu muno no kindu kiria kia magegania de affectaga mwana mwana ucio aturaga njiraga tuthie tukorure ngamutwire mahua she loves flowers I think she's just a girl no ru haria twathiaga market atiari haraihu koguo tugithie kugura indo twathiaga onake twahura hurire turaudi ko some of the photos na it was very interesting tondu ginya rimwe ndiuka ni birthday yake akinyire ku ndamwirire birthday yake ni ngima kiruga ngima ngicoka tugitinangia ngimwira happy birthday na ka video kaoneka koragwo online yani twale na vituko muri India no kari kana kega tondu nginya ni ndakoragia what do you want to eat ngiuma gukuna ndebangite na indo ngakuwa mboco ndengu mutu wa ngima mutu wa ngano ngakuwa iria ngakuwa biscuits ukindo kira ndaguraga kuria no anga matumbi nguku na greens uguo ni wori karugira umenye twaikarire thibitari wa 1 week no India twaikarire 21 days koguo thibitari ni twaumire tugithie bed sit engi ka Airbnb so ko ni kila kitu koguo ni wo karugire ni ndekarugire ni we ugathambie uko ni kwendekaga maundu mau mothe ni we ukarugire ugathambie na ruhindo nyu ramenyerera nginya karonda koguo ni gukahura ni we karonda no ni ndebangite ngiuma guku ni ngiuma guku da ugikoma nako ukakomererie na but we had a very big bed koguo riu wega wake ri I think Ngai ni haragiriria mundu tondu at 4 ni mundu wa gukwira nawe want to sleep na gathimu ndamuhete full time tondu ndamenyaga riu gaka rekere mwega thimu nigetha riria ata aboekete ri akadisrap and then story yake ri ndagurite ndori igiri na story haria thi ni handu ha gwikira tudori riu ndamikaga ciuga tuindo tu endete twi hau na tucanori na ki nigetha ndakangi na ndakuite mathai shuka wa mathai etha just in case what we was goes to us ndimuhure mugongo so riu hindi yo upogue na mugongo mwana mugongo so riu de India ri nina ndekaga maundu mau mothe koguo ndoka riu guku ri ndikikimeka tondu at least ndina mundu ngikindeithiriria but I was there tondu kindu kiria gitumire njikare muno nyumba ri ni dawa na dawa cia mieri 6 na ciari nyingi na ndendaga gucifuata to the last the drug nigetha ndakage thina na hinda riri riothe riu twagiukana tukuma riu 2.5 years ago twagithiete India around August 2023 ginya riu riria frakazi cirokire kuma riria ri hati handu nyina ageire interest arichire out either we kana mundu ngikunjira ni arenda kuona mwana na ndeciragia nie tondu uririkana kansura ni anjuritie kana ningetekera mone mwana twauma India ngimura ndire ndamugiria koguo ni ndirecireria atiriri mutumia uyu no ende kuona ciana ni aguka kuona mwana wake ndari handu ukiriria ngire guka ngeihuriria atiriri ama hii safari ya watoto nilikuanga peke yangu akorwo ni arikiria na ciana nini ni ndindaga haha ngeciria ni agoka so nie ngitigana na ona ndire I never reached out tondu riu nie kuringana na uria maybe ngihiukagirwo na kiri ndiahotire kumuria tondu ndarigagwo me to me kuringana na uria njoyaga parenthood is not something someone should remind you about but ninge must I ask you kana ni uguka kuona ciana riu koguo tutiegaine ni ndiracokire kwandikirwo ni cousin yake ajira Facebook arajuria sasa kwa naitwa fulani na my cousin Naomi arajira the cousin ya Naomi na arajira ni ekwiyuraga ni undu wa depression ni undu wa kugirio kuona ciana ngimuria kana mugirie kuona ciana ajira niguo augaga in fact ndambire ngimwira tamba hure kwao hurire andu ao murie kana ni ndamugiria kuona ciana
agĩkĩnjĩra ũrĩa akĩnjĩrire na akĩnjĩra ona aciari andũ ao nĩ mamwĩra gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie kuona ciana, na ngĩmwĩra ona rĩu ona kĩrĩa ndirĩ ndarega one ciana, no rĩu ũguo wanjĩra rĩ nĩ ngũrega tondũ wanjĩra arenda kwĩyũraga, ngũkĩmũne ciana atĩa eyũrage, no ngĩkĩmwĩra akĩhona rĩ kana atuĩka astabilize rĩ no agoke kuona ciana kana oke na mũndũ ĩkorwo ĩrĩ supervised access. Na niĩ hĩndĩ ciothe ndirĩ ndakorwo thĩna na kuona ciana tondũ ona ũngĩmũgiria ciana icio no we nyina ona ingĩkageria gwĩka atĩa kana atĩa. So na tũgĩkinyania hau na cousin yake na akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ acokire agĩũka agĩkĩnjĩra nĩ arenda gũthianga online, nĩ ndonire online ngĩona Facebook post. Hĩndĩ ĩno ũrandĩkirwo nĩ cousin yake nĩ tarĩ suppose last week mwaka ũyũ tũrĩ kuma 2023 kuma nyume India it's around 2.5 years ago tondũ ndathiĩte India 2023 so 2024 2025 rĩu 2026 nĩ ũrĩ legal custody ya ciana icio. So ihinda rĩrĩ rĩothe ngoretwo na ciana rĩ nĩ ndabairire custody ya ciana 2 years ago na agĩserve the papers na rĩa mbere nĩ ndathire kuonia andũ acio matũmagwo nĩ wakiri metagwo atĩa the clerks na you can remember he hĩndĩ ndakũragia nginya ũhoro wa lawyer hĩndĩ ndakũrĩa kana nĩ ũĩ mũndũ lawyer mwega ũngĩtũbairĩra kesi ĩyo if you can remember. Nĩ ndakĩhotire gũfile na agĩtũmĩrwo summon ya gũgĩthiĩ igoti, ndiũĩ kana ĩtagwo summon, iratathi rĩu rĩa gũthiĩ igoti-inĩ. Rĩa mbere rĩrĩa mwanake agĩtarũranga, rĩa kerĩ akĩra mwanake ũcio nĩ akũmugĩra mbu, na ndarĩthomire na ndamoririe nĩ atĩa. Rĩa gatatũ athiĩ acavirwo na WhatsApp, koguo wakiri nĩ mandĩkire atĩ mũndũ ũcio nĩ acavĩtwo. Na at one point nĩ apire igoti-inĩ kwĩna mention in physically, no rĩu mũthenya ũcio gũtiarĩ kwaria nĩ mention, koguo gũtirĩ ũndũ gwathire. Na thutha ũcio ahũrĩrwo nĩ wakiri wakwa aririkania ũhoro wakwa attend igoti, erire wakiri wakwa na ndũgacoke kũhũrĩra thimũ, wagĩrĩirwo nĩ kũndiru na wakiri wakwa. Na hau nĩho ndĩracokire ndĩragĩaga clue he mũirĩtu wĩtagwo Subeth watũtwarĩte rĩmwe kwĩ Bishop Ben nĩgetha tũiguithanie. Bishop na Subeth nĩ araugire atĩ nĩ ageretie kũmũtwara ka process ga kũgĩa ciana ciake na nĩ amwetheire nginya lawyer. Na ngwĩciria haha nĩho agĩrĩire courage ya atĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwaria na lawyer wakwa. Nginya ngĩkiuga okorwo kwĩna lawyer rĩ well and good, wacha tusukumane tuone. Na rĩu process ĩyo ya kũhũrĩrwo nĩ lawyer wakwa nginya makĩnoga kũmwetha nĩ kũmwaragĩria road. Nĩ acokire akĩhũrĩrwo tondũ nĩgetha process ya custody ĩthiĩ through no nginya officer wa ciana oke gwaku. Officer wa ciana nĩ amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra njĩtagwo fulani fulani, ndĩrenda gwĩka gũ-visit gwaku nĩgetha nyone ũrĩa kũhana nĩ ũndũ wa kesi ĩno ĩbairĩtwo nĩ ithe wa ciana nĩ ũndũ wa custody. Nĩ akoragwo na gathĩna, aigua mũndũ wothe nĩ niĩ ndũmanĩte rĩ akaingĩra bitterness, amwĩre ndakanamũhũrĩre thimũ rĩngĩ wa ciana agũgĩteithĩka na agĩtinia. Na rĩu ngĩrigwo kũrĩa ndamenyeire maũndũ ta macio rĩ, there is that report yandĩkirwo nĩ officer wa ciana. Nĩ kũrĩ na report yes, I have a record on that. Na nĩguo yandĩkĩtwo, ona yathi igoti-inĩ nĩguo yandĩkirwo. So akĩmarĩria ũguo, no matiathire kũu, no nĩ mokire gwakwa. Gwakwa magĩũka makĩnjĩra nyume nja, makĩhũnga ciana, makĩaria na ciana ũrĩa maririe, akĩnjĩra ndĩmũthiũrũrũkie nyũmba yakwa, akĩmũthiũrũrũkia nyũmba yakwa, akĩnjĩra ndĩmũingĩrie bafu, kitchen ũguo harĩa ciana ikomaga, makomaga atĩa, tondũ makomaga ndeka, makomaga atĩa. Na agĩkĩnjĩra rĩu nĩ ũguo, na agĩthiĩ akĩandĩka report ĩrĩa andĩkire. Na nĩ makĩandĩkire I am fit gwĩtĩkĩrio gũikara na ciana, na the environment nĩ conducive, na nĩ ndĩronania interest ya gũikara na ciana at heart. No makĩandĩka harĩa thĩ makiuga, rĩu ũrĩa mandĩkagĩra jaji no nĩ kũringana na itua rĩa jaji ũrĩa kuona, no rĩu icio nĩ findings ciao. So nĩ agĩcokirio na twagĩtũra na mentions icio na gũthikĩrĩrio, na rĩu ĩmwe ndagĩthikĩrĩirio nĩ ndagĩkinyire ihinda rĩakwa rĩa kwaria. Ihinda rĩa kwaria ndimenyaga, maũndũ ma igoti nĩ maritũ, rĩu mũthenya wa kwaria niĩ ndinyitaga wĩtagwo atĩa, but I was being guided by a lawyer. Mũthenya wakwa wa kwaria
jaji no kunjuria njuririe witagwo atia wina ciana cigana niki kiratuma wende ciana gikima ndenda legal custody ya ciana tondu ni ngoretwo ngisupport ciana ciakwa fully the mother has not been in the picture koguo no nyende kuheo legal custody jikarage nayo na ngiurio kana kuri undu ndirenda mamu wa chipage in ngimera ndirenda tondu she has not been in the picture for the last 5 years koguo ngimera I'm okay I'm able to support my children na ndikire na thina nake na riu no amenya curu ni muthenya uria ni ndagetekeririo njarie so ndo ndagicokire ngiheo muthenya ungi wa judgment we ni gukorwo ho acha ndacokire we athire igoti-ini muthenya wa mention so ndaumire okite ringi riu judgment ya mekwo judgment ya mekiro last year November around 7th na ngikiheo custody yaumire a sheet to my surprise ndiheirwo custody riwika irwa riu rina maundu maingi bari onani mwenyewe itari ndirahota ku interpret but ringi no make interpret ni wakiri ringi tungigikinya hau no ina to basic thing ndira understand ni gukoragwo na legal custody kana kuga mwana ucio ni wao legally ni wito nake tuhetwo 50-50 tiri mundu hetwo fully no ni kuri actual custody ya kuria mwana ikaraga iyo hetwo 100% no ne muhe access rights ne igoti na ne muhe ginya riria agirwo kuhura thimu on the weekends no murekanire kana ni akuoya mwana such things no ni acokete akaheo responsibilities eta so let to get this straight Gojiri so leu live alone uria arauga ndarekagwo one ciana ciake niwe ni wagiririo na ciana ciake according to her allegations here there is a court document irauga ne muhe access rights yes na kerwo riria rionaga ciana icio na tha iria ari cioyaga kana riria hinda riria riukaga kuona ciana icio so ni muhe ni igoti was she served the same judgment she was I think I'm not very sure if she was served the same judgment tondu niona mundu uria ungi muserve ni wakiri wakwa na wakiri wakwa ti wakiri wake ni dia tindire ngi muserve ya igoti no njage kumo ena wakiri wake uria ugire na wakiri wake na no amenya mwarikia cira ni guserve savagwo eno ya igoti no akorwo ndaroi ati ni muhe rights icio tondu ndikire ndamuima access in fact ni ndagirwo na kumufuatiriria tondu hari access yo ni aritwa atiriri igoti ni riugite atiriri ni wagirwo ni gucugurikira grooming saloon guo na entertainment I think there are 5 digiciririkana wega ni gukuonia document iyo na ni agirirwo ni kundumagira 10,000 every month for maintenance ya ciana tondu igoti riugite atiriri ni wagirwo ni kuonania interest yoreri wa ciana icio tondu nawe uri an equal parent no ni hetwo maundu maria maingi we hetwo 5 ni hetwo 7 they are written to gucirora na kiria gitumire na njage gutinda ngitwika excited ati kana no ndinde ngimwetha ndimwire ngimuhe nginya document iyo ri but it's not your responsibility riu ne kwenda gutinda ati ngithie kumwetia ngirisho 10 ri ni ndonaga no kumugia tondu ndakiwire ngiwira uria araruta na ki koguo ni ndia twikire excited ni party ya 10,000 no riu riria kuraumirire fracas ici ri ndirauga he Gojiri, it's like you have been so lenient. I think ni ndiraburemwo ni ngoretwo na ciana all through ndire mundu ndeithagia ndire kindu njetagia I'm not doing my children a favor kumarera but there should be someone who is chipping in as an equal parent also na ndekaga uguo riu ndiracokire kuona wega uria ndarihwo naguo ri ni kwanekwo social media koguo ndirakiuga it's the right time ya kuga I have legal custody na gitumi kira ni ndendaga kugia na legal custody ri ni undu wa gukorwo ndi safe nie mwenyewe ndikana twike ngoragwo na ciana ciakwa legally tondu citikire over 18 cietwire matua ma kura ikienda guikara so ndo kira atumire riu no ona in fact uhoro wa custody ndaugeire guko ndaugira guko gwaku na kwa muhia so there has been koguo hena
ginyagia a court process. Yes. How long did it take? 2 years. 2 years. Yes. Na ndronire he mucene ndronete online gugituika ati igoti ritingihe mundurume custody ati ni kuhakana ati hapo lazima pesa zikuwe zimebadilishana mikono. No uria mwiroreri kana andu aingi matoe ni atiriri igoti ria Kenya ni riacenjirie in terms of children rights. Na niriroraga who is able, na niriroraga igoti ritithiaga kurora ati we mwendanĩire kikamwatiganĩire ki, riroraga the interest ya mwana at heart. Yes. Riu nĩrĩo rororaga na ngwĩciria magĩthuthuria maũndũ mau mothe. Me have a lot of evidence na nĩkĩo muonaga nĩ njĩkĩraga nginya ciana ciakwa online na mbica na marithiti ma cukuru, marithiti ma thibitarĩ, tondũ nĩ wĩtagio all those evidence. Kwa nini unataka custody? I have this and this and this. So ndironire mundu akiuga ati ni mbeca ciacenjanirie moko. Gutiri mbeca ciacenjanirie moko tondu mbeca icio nyamu yo ndiraheirwo through the legal process. Na mundu agĩkĩ doubt ri ndũĩ online na wanda nĩ maragia maũndũ maingĩ. Ona cira nĩ ũcokagia. Ũngĩkĩ doubt ri mundu nĩ acokagia. Tondũ ndĩraiguire video-inĩ ĩyo akiuga nĩ arenda a support ethe wakiri. No agĩetha wakiri tucoke igoti-inĩ. I would be very glad. Ona gwagĩcokwo igoti-inĩ tuone no gakĩheo custody. Na nĩ twoyaga ũrerio na ũhũthũ mũno. I can tell you for sure parenting is not easy. Na we mũciari nĩ ũĩ ũguo. Koguo rĩmwe mũndũ nĩ ugaga atirĩrĩ ona kũngĩtuĩka nĩ akũheo custody ya gũikara na ciana thikũ 2 nawe 5 rĩ kana niĩ 5 nake 2 rĩ rĩmwe nĩ ũgũtuĩka relieved atĩ mwana ũcio rĩ ena mũciari ũngĩ. Tondũ no niĩ nĩ ngĩkoragwo nao 24/7 ona ko ati ndiragĩtindania nao rĩ niĩ nĩ responsibility yakwa. Akura mtu mwingine ni gutire mundu ingihurira thimu ndimure nyumba ti ndihe. Ni niĩ ndihe nyumba, ngure irio, ndihe muiretu, ndihe thukuru, ndihe entertainment, ndimatwara kuria marenda, ngure nguo na sometime ni wewe kila kitu. Mimi ndiye kila kitu. Marwara ni wewe woyo tware India. Kila kitu ni mimi. Ni wewe. Gutire mundu tugucanagiria ati no gwike na koguo ni ndamenyerire. Umuthi gwatuika ni rore ya kuingira ya mutumia kana ya mami ni nyingiraga tondu ciana icio ni igukira rimwe ciigwa ire ingĩigĩta na mamu koria agakoria kiuria. So you know how to fix those questions. Arwara ni we thibitarĩ. But thank God the last 2 years mwana ũyũ munini ni akoretwo akibehave wega muno. Ndakoretwo agĩtũthumbũra. Na niĩ nganeta yanyingĩrire thakame-inĩ. Ngai agacoka akandathima na airĩtu wega. Niĩ ndithumbũragwo nĩ airĩtu. Ni ukoraga nituraiguithania no ndeciria kĩrĩa gĩtũmaga njage gũthumbũrwo nĩ airĩtu tondu men utangĩkorwo ni ũrathumbũra mũirĩtu ũcio rĩ nĩ hinya mũno wa gũthumbũra gĩkorwo nĩ mũndũ mũgima. Na niĩ gwakomoka nĩ njĩraga mũndũ rita rĩa mbere twanyitithanio nĩ wĩra. Na twanyitithanio nĩ wĩra rĩ nĩ kũrora ciana ici. Wacirora wega niĩ tutikorania kiuria na ngakwĩkuonia ũrĩa wakĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩka. And thank God for the last 2 years it has been very smooth. Ũguo ni ũndũ ũcio nĩ wanyingĩrire thakame-inĩ niĩ ndinogagio nĩ ciana. Na nĩ wanyingĩrire meciria-inĩ atirĩrĩ I'm alone in this journey. No ndikuga ati tondũ ndĩ alone I feed them anything negative about the mother. Actually ũguo nĩguo ngwendaga gũkũria. Ciana ici no auga rĩmwe nĩ cikũigua ciana ingĩ igĩtana mamu. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ciakũria ũhoro wa nyina mamu witũ ekũrĩ. What do you tell them? Matiũragia mũno. One, frequently. No gaka kanini nĩ kendete gwĩta mũndũ wothe mamu. Ona mũirĩtu kamwĩtaga mamu. Ona mami kamwĩtaga mamu. Tondũ mamu yakwa ngagwĩciria gatietanire anytime. Tondũ ona matigĩikaranĩtie na nyina mũno. No kijana nĩ ũĩ mamu. Moria kĩũria kĩu nĩ ngeragia gũkĩhũra. O ukimera mamu arĩ okuo. Maybe she has been busy. Nĩkĩ atokĩte. No nĩ ndeanagĩria ũhoro ũcio na ihenya mũno. No kijana nĩ ahanire ta I lose interest na mamu wao rĩrĩa twarĩtwo nĩ brother yake acoka rĩ harĩ kaũndũ okire akĩgweta ngĩigua ta harĩ handũ maritũhanĩire. Augire okire akiuga ndarenda kuona na mimi baba sitaki kwenda kwa mamu tena. Ngĩmoria atirĩrĩ kwani kuliendaje? Akĩnjĩra turugĩirwo ndengũ na mũthĩ ndanatũgũrĩra gudi. Ngĩmoria atirĩrĩ lakini si dengu ni chakula. Na gudi hata mimi mwenyewe siwanunuliangi kila siku. And because the ciana igere very different. Ucio munene ni very reserved. We munini ni mwaria ta ithe.
akijira uguo no ngimwira hiyo sio mzuri juu kama hiyo ndio reason hata mimi mwenyewe si wadodoliangi vitu every time na ngitigara topic hiyo no ndiaerewire exactly what happened tondu ndahingukire wega tondu cio na niwe wendete nyina gukira nginya gaka kanini gikiuga ni sawa no nie ndire hindi ndima poison against the mother tondu kira gitumaga njage kuma poison against the mother I'm a son of a single parent ni ndirokire gwetha baba ndi mugima na gwetha baba ndi ari choice ya mami choice yakwa and I'm glad ndamwetha ri ndani brush it off ni mundu tuhotanaga, he's my good friend and tuthaithanagia muturire-ini so he's in my life he was not there before but he's in my life and I thank God for that so karugano gakwa ni koria ndarerirwo ni kariritaga muno na gaciana ciakwa so ndingitikira kwaria we warerwo tari baba nao mararerwo matari na mami wao koguo ndi njugaga atiri wahota kwihura githuri ati niwe urarera we waikai urera mwana ucio agetha nyina agathi kumwethe mugima riu nie ngiraga we nie ngurere nguhe kiria ngukuhe we ungikenda gwetha mami wanyu tondu kamwetha uri mugima ri it is okay and you have the right as a child tondu ni mami wanyu and I keep on saying that okorwo ringi wakiona wanona ngiuga Facebook tondu ni postaga uhoro wigie ciana muno I think me I'm an intentional parent undu ucio ni wanyingirire ngoro-ini yakwa ni njugaga maita maingi I failed as a husband iyo njugaga ndagoire tuo 100% ndiari muthuri mwega and I think ni wega ku realize if you can make a very good husband or a very good mother or a very good father ukira muture muthokaneirie mahinda na mundu and then ni njugaga I might not be a very perfect parent but I keep on learning and trying every day taro ndire ndirarera teenager tokorwo ringi we ni ukirerete ndire ndirarera teenager niho raingira na ni thiaga ngiraga taro ni nyonaga a very good progress na ciana icio tondu kimwana no nginya wikare on toes he's 9 wangoie na 6 kimwana no nginya wikare on toes ni ni huraga nginya kiboko I'm saying that on the camera ni huraga kiboko no ni uremagwo ni kuhura kiboko all the time tondu ciana ici ni irathire taru ucio wa miaka 9 ni arathia regete kiboko riu ni uthiaga ugicenjagia the style of parenting na nikio njuga I'm not a perfect parent I try to read a lot of parenting na in fact ona ndiraugite after scandal ona ndirakire ndirauga ona ningugituika nginya anga maundu maria ndikaga social media about parenting ni tondu ni atoma ngerere ruo ruingi muno na mwana thibitari kwanekwo social media it's not easy ndugite ni ndikaga maundu ma parenting nigetha tondu kuri andu maundu maingi andu matoy about parenting we just do parenting so harora nginya disciplining mwana wa miaka 9 ri nigetha ndaka lose wendo waku nake ri ta muciari ri nyurabatara kumenya uria kumu discipline no riu ni ndironire kumaima privileges nikuratuma mundu a behave woko tekite homework taro kwa thukuru ni kurihagwo akina swimming na kuruga bouncing castle every Monday ndio ngikorwo ndwikite homework wiki iyo wega Monday gutiriyo and there is no negotiation about that gwakwa mationaga TV kuma Monday nginya Friday muonaga TV kuma Friday hwaini why thimo matikuhutia thimo matihutagia they have a phone they have a tablet thimo matihutagia at any given time weekdays cihutagio riria ndikuo personally tondu ni rwagirwo muno and I have 3 children ndio kurigwa kau kage kaumako I have a cousin yakwa kana kama aunt njikaraga nako nderanagiria na twakwa ndwe kahota kuoneka mbica-ini gutwika ora ndahikanirie nikio na kange ni njenda ku make things clear so riu thimu na ndina thimu imwe ndina tablet imwe ni rwagirwo muno so no nginya riu utumire riria meho tondu ni megutunyana umwe wao ni yendaga kuri ari angi tondu ucio munene nake ni yendaga kuri aya angi na rimwe nyenda kumuonia you have to share so ni ukoraga no nginya wita muciari ugaikara ukimenyaga umuthe ni gwa kiboko ucio ni kwa discipline umuthe ni kwariria ucio ni kwaje ni mahuthagira kiugo kiu muno unajua wewe uko grounded already alafu Saturday na Sunday ni guthia gwoja guthia guthakwo nja
So ungihitia mahitia ndiraigua riu maya ni woka muno ri I will ground you from TV aria angi we ukuona kiria kirekirwo ni aria angi na gwathio nja we nduguthaka uguthie ukuonera ithako ndirica-ini so they have to behave and it has really worked well for me ciana icio ni irathii igima tondu nao ni meranaga atiri usifanye hiyo kitu utafanya tukatazwe kuona TV mpaka hiyo wiki ingine it is really working now and then ni nyendaga mathake mo ukira screen because on the screen maitho na kuona a lot of things tadau tu ni tukoragwo na some information utarenda no hari undu ura ni drainire muno a statement ira mekirwo ri nyina ciana ati handu araugire ati nginya tondu ni arakienda kuonania how straight I'm not arauga ni etigagira muno ukorwo ndina ciana cia ndina kana gake ga kahii tondu nionaga mwana ucio tatari safe tanginyitwo kia hinya ni ithe in the whole of that interview gutiri undu urandurire tocio na gutiri undu uranjikirire nguraro tocio why mwana ucio atigirwo ari wa either 4 years 4 plus 5 ni 9 atigirwo ari wa 3-4 years na kou na I have been the father I have been the guardian I have been his friend I have been the mother I have been everything na mundu ucio close muno ri ni nie na ciana ni very funny tondu ona ringi ni turwaga nake otukinina ndagika 5 ri agoka akenete muno na kindakanjira matuhu maingi muno so mwana ni ariganagwo na ihenya koguo ndireoria atiriri the mother is outside here crying no unyite mwana crying a lot ni arenda access ya ciana ciake iria atari agirio access aheto nginya ni igoti agacoka aka make ciugo cia kuga publicly on a camera ati mwana ucio no anyitwo kia hinya ni ithe no ni ngoretwo ndina mwana ucio miaka 5 ndi woika ngarigu kana ni hindi riu irahingukira hakiri-ini ati mwana ucio no anyitwo kia hinya for the last 5 years na ngarigu waregire kumukua niki angikorwo no wonire ndari safe moko-ini maithe ngaigua na ndukaga kumurora kana ni akinyitirwo kia hinya ndukaga kumurora and it is quite funny tondu ingikinyitwo kahii ukaringana na allegation nginyita kairitu tondu ona gikorwo nako no riu ndungikinyita kairitu no ni mwagiciarite na nyina so the logic ani akire wega ni gukiuga ciana ni ciakwa ndaturo muno ndireyoria atiriri ni ararira muno akahuthira ciugo atiriri nie ni ndakuire ciana icio ndameri 9 which is true when we waciarire ukigwa either ruo rwa CS kana ruo rwa normal which is true no ni wacoka waria ciugo very deep wiroreirwo ni andu the ngima tondu video ni iroreirwo ni andu aingi muno wauga ithe wa ciana ciaku no anyite mwana waku kia hinya iyo ni ground ya kwenda kunyonania withe othe ora ndi mundu muru no ora ndi mundu rume mwaganu njagiriirwo ni gutunywo ciana even if you hate me Monica nati allegation ni urahota gusubscribe tari gwakwa korwo no agithi igoti-ini akiuga arenda custody ya mwana ri tondu ni aretigira no anyitwo ri ndakionania instances wanageria kunyita mwana yes onania instances icio na no amenye kugitio nginya footages na Kim ngeuria atiriri Monica even if you really hate me even if my marriage between me and you did not work do you have to go that extent no gacoka ngauga atiriri ngeihorerio ni mwenye tondu guti mundu ungi ndirakiuria kiuria kadi iyo ya sexuality ri no nginya ingirapurirwo because for the whole interview ya 1.5 hours turaugaga turenda access ya mwana but they spent 1.5 hours to talk about an ex-husband matiganete nake miaka 5 koguo nigetha tuonanie uria kandeo eri njaganu ri no nginya tungirapurire kandi ya sexuality na nikio kuratwikire nginya ni ndehaga rume nyumba sorry to say na gwakwa nyumba ni gukoragwo na andu aingi so no nyenda gukirwo riria ndehaga rume tondu gwakwa nyumba gukoragwo rais no igwa kwina andu hakuhi 5 agima koguo no makinyitwo ni borithi morio ndeka muco thikũ ya muco ndarehire mundu rume ri nyumba
and again ona nä ngärigagwo nginya andå arä aganu må no atä how do you bring someone in your house na må tumia kwanja rä u hä ndä ä yo akä rä kuo ona rä u thaa ici atakä rä kuo rä no å kä rehere ona korwo no gå kä rehe må ndå rä no å kä rehe må ndå gwaku nyå mba so ndä rona kandi ä yo ä rapuragwo out ya kå nina social media na gå thå kä ria rä twa na kuonania hao itarĩ mwaganu na I'll say this on camera ona mwana wa mumaraya sorry to say that Monica ndiroreirwo nĩ camera mumaraya nĩ ahotaga kũrera mwana wake na ndangĩmũtua mumaraya I don't know if you get my point na nĩkĩo gĩatũma hothere ciugo icio tondũ niĩ ona social media nĩ njugaga if you have a problem with me face me like a person face me like a man to face niĩ nawe Monica but when you touch on my children rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wahutia mũrũthi kana wahutia njege tondũ I'll be so wounded niĩ njugaga ngũrũĩra ciana ciakwa with the last drop of my blood nĩkĩ I'm so passionate about kũrera ciana icio tondũ niĩ nĩ ndathĩnĩkire gwĩtana baba na sorry to say ciana nĩ ciendete tiate ndĩrenda kũnjarara mũciari mũtumia no ciana nĩ ciguaga ciĩmo mũndũ akĩĩta njĩtagwo Daylan Mushiri Ngonjiri nĩ maiguaga ndingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ ndirenda kũmisquote tondũ thikũ ici online andũ nĩ marauga kaũndũ ũgekora anga nĩ ciendete the masculinity ya kwĩigua njĩtagwo Daylan Mushiri Ngonjiri tarĩu niĩ njĩtagwo Harrison Ngonjiri Wangui na ma nĩ ndastragũraga kwĩta wa Wangui thukuru okay kũrĩ andũ makenaga makĩĩta njĩtagwo wa Rose njĩtagwo wa kĩrĩa ũguo rĩu niĩ ndastragũraga thukuru but rĩu ndĩkĩngiaga because I'm past that na the reason ũraigua nginya nderaga kahĩĩ gaka gageka my cousin rĩ because ndakoire the mother is single ndakoire ndĩkareranĩria na ciakwa nĩgetha ndĩkahe rĩrĩ father figure yeah. So actually ona wina kahe kage kayo kazi yes I have to in fact ona rĩu ndĩragĩthũkĩrio no rĩu ndũĩ ndoĩ kagũrũ kagatigithĩki kĩwetwo tondũ ndoĩ so I have 2 boys in the house and 1 girl so rĩu ndĩrakĩka atĩ father figure ĩyo so nĩ ũngĩhutĩria ciana nĩ ndaigua nĩ twathiĩ too much na ĩyo nĩ ndĩreciria I think we even need to do it I don't know if it's legal way because kaũndũ kau nĩ acokerete harĩ mũrata wake erĩte ũguo na ndoĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo maumire thibitarĩ ona hĩndĩ ĩyo maumire thibitarĩ Kenyatta makoma mũno magĩũka Ngoigwa akorire rumu nĩ ũndũ wa mwana pneumonia ũguo ndeciragĩria ũhoro wa pneumonia matanathiĩ thibitarĩ ndaikaraga 2 bedroom na nyũmba ĩmwe nĩ yacoundaga ta ina heho ngĩcenjania gĩtanda tũgĩthiĩ rumu ĩrĩa yarĩ smaller ndũĩ 2 bedroom ĩkoragwo na nyũmba rumu ĩmwe nene especially master na ĩrĩa ĩngĩ nina nini tũgĩthiĩ o rĩu nina nini ya ciana ciana gĩcirameria ĩyo ĩngĩ no nini tiragĩkoma koguo no ithuĩ tũrakoma nacio na ngĩiga itanda igĩrĩ nĩkĩ arũme tũtiĩ gũkoma na ciana koguo ndamũigĩra bĩa komage na kairĩtu ningũ mage na kahĩĩ tondũ nĩ kanene atĩ rĩmwe nĩ okĩrire agĩkora tũkomete na kahĩĩ tũnyitanĩte ũguo nawe tondũ nĩ arongithia mwana rĩ ndagĩũkĩraga frequently na niĩ ndĩ mũru na toro niĩ ndakomanio na no mũngue atĩ nĩ akorire tũnyitanĩte tũkomete ũguo tũnyitanĩte na kahĩĩ na tũrora ũrĩa akomete rĩu no akĩona ũrĩa tũkomete kahĩĩ gaka gakwa thengi nĩ gũtheria hau atũrora ũrĩa tũkomete rĩ atĩ nĩ onire ta ingĩnyita kana kau na akĩmaka mũno na mũndũ ũrĩa erire rĩ nowadays she is very senior to mũndũ tũrĩa areka ndikwenda kũmũgweta rĩtwa ndikwenda gũkwana ta ndathũkia rĩtwa ndikwenda kũgucanio nyingĩ she is somebody who is very senior doing some very senior things outside here na kĩrĩa gĩatũmire menye ti mũcene rĩ ũcio werirwo rĩ amwĩtaga mam na niĩ ona nĩ ndamwĩtaga mam tondũ harĩ tũmaũndũ andeithĩrĩirie ndikwenda gũtũgweta tondũ atũgweta andũ nĩ mekũmenya nũ he tũmaũndũ andeithĩrĩirie ngĩkũra koguo nĩ ndamwĩtaga o mam he hĩndĩ nĩ atwaragĩria mũno haro-inĩ icio citũ cia kĩhiko na rĩmwe nĩ anjũririe atĩrĩrĩ Ngunji nĩkĩ gĩatũmire ũige itanda igĩrĩ bedroom yaku Naomi akiuma thibitarĩ amenyera kũ koguo nĩho ndamenyeire ndeto ici ti cia mũcene na angĩkorwo harĩ the reason yatũmire to detach kana ndue itua rĩakwa niĩ na mũtumia wakwa tũtigacokanwo na ndikenda ũhoro wake
nĩ ciugo icio agwetire erire ũcio igũrũ ciĩgiĩ mũtumia rĩgiĩ mwana na harĩa arĩirie mami thibitarĩ ũru no ti thibitarĩ gwa ciana ũru gwa ciana na rĩu kũringana na ũrĩa twarĩ incompatible thĩna witũ wa kĩhiko Monica wokire that we were both two incompatible partners which I realized twahikania kĩndũ 6 months ya mbere ndorete tũtingĩhotana koguo nĩndendaga kũmwĩra tũtigane unfortunately agĩkorwo ena nda ya kahĩĩ koguo yaforcirwo njikare not because I was so much in love but because ya mwana na nĩkĩo raigua rĩmwe akiuga atĩ sijui anga nĩndaikarire anga sijui for how long without getting intimate with her no rĩu ũgakorwo atĩrĩ agĩkorwo mũtirĩ na communication njega na mũthuri waku rĩ tondũ maũndũ maya mambagia tene rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo na intimacy tondũ already nĩ mũgucanĩtie tondũ kaũndũ gaka kambagia hakiri-inĩ kambagia gacoka gathiĩ na ũrĩa mũrarelate maũndũ-inĩ maingĩ so nikio urona ona andu magiuga online ati kana tugicokanwo ukona ni something itangikika tondu ni ndaguraririe atiriri no uga no nyite mwana na nuna nyacokera undu ungi koguo mutumia ucio mentari yake ri oe no nyite mwana na niho wonaga nie ndireyaririe tondu njona tahota kuhurwo muno interview no mauge tondu ndirona ndirekire ya muhia manajia kuga ndi narcissist ndi toxic I'm very proud I am K. If standing on my ground is being a narcissist, then I'm one. If kweyaria kumakania goko kweyaria ko niko gutwika toxic, then I'm toxic. If kurera ciana ciakwa na kwaria how proud I am as a father, iyo ni pride, then I'm proud. Getigira arume aingi maraga kweyaria tondu ni urona nginya ndo mundu akiuga uria akenete tondu ni afixire mundu rume agaikio njera nuona arume aria makoragwo me deadbeat they are not deadbeat ati tondu ni mendete ungifuata karugano kau wega mundu ni kuononire ringi ni atindikiririo muno akione yeherie na ringi riu kuriko kiri aria mategedete ciana kana matendete responsibility kwina a type icio tondu he mundu iro arahurire thimu aranjira atiriri arengire maranjira talk gojiri talk tondu rumene twahinyiririo tugikira mutumia athiaga akauga uria maundu maingi taru ndirakwira kandi iyo ararutitwo irari nguthe ngwethi na ni ndirambire kumeke kwanje kuracoka gukarehe thina tondu nyinite rwimbo rwetagwo Muinamuri so ma connect the dots riu nani ndirarwayaga ngauga mwanjita Muinamuri nani ngaroigirira thii mo watch tondu ma watch YouTube ne kandehera mwisho wa mweri kindu ndihere ciana riu he mundu ranjirire atiriri ati we ni etigagira guthie kuona ni ena mutumia no ni ari kana kare ka mutumia wa mbere ni etigagira guthie gukona nyina atari kuo tondu kaire tukana ne uriga teenager utikana thie kiundu ni akanyitire kia hinya na ni ru ndi nongi uroka on camera akera bururi wothe ndetigagira ithe wa mwana wakwa kana nyite mwana kia hinya unjire riu ni haria ndi ndirekirirwo nguraro na muranjira uri umwe wa muranjira ngujiri horeria bara cio online na ndiraigua but I'm a wounded person. I understand. Na mundu uria ukuguraritie ri na mundu uria mwaikarite mwanyitanira nake mugiciara mukigia ciana it is very bad na ne ngwira andu even if you hate someone ono gikorwo ni umuthoire atia taru ni interview ndirekire ya muhia ri taru ni araugire ni araririe uhoro wa uria ati tukihikania ati tukidate ati I almost when we were getting intimacy for the first time it's like tada munyitire kia hinya dineda gutenderia ndeto icio muno ati ni araugire she was a virgin ko ri arenda kuonania ni wale muiritu ni ndare mundurume wake wa mbere dineda gutenderia ndeto icio ni tondu nditango njirire at times when you go low I go lower but when you bring such a thing on camera I wouldn't go lower to say whether she was a virgin or she was not ni tondu ni ndira respect the motherhood no we ni anakiugire rakiuge ni we nyina wa ciana ciakwa na ndikwenda makona ati ndaugire makamenya what is virginity joke njuge ni rathire kuga nyina ari virgin kana ndari virgin na hari handu ara make it I don't know if it was a joke umenye
that interview was very contradicting. There was sometimes that the intimacy was very good in a way that nginya hindi yo niwe wandwarĩire cai ngari-inĩ, no agacoka o we age contradict akeihũrĩria atĩ tondũ nĩndaga gũkoma nake rĩ nĩ tondũ nĩndathire kũrĩ arũme rĩu. So there is a lot of contradiction on that interview. Na ngugaga angĩkorwo nĩ ũthũire mũndũ rĩ, never make such utterances or allegations. Arũme tũgĩaga depression nĩ ũndũ wa kwaga kũheo kanya ga kwĩyaria. Tondũ maũndũ maya nĩ monekaga na gũkũ nja me maũndũ maritũ mũno. And I know I even have family. I have my mother, I have my uncles, I have my dad, I have my sisters. They might see something like this. No rĩu tondũ ũrĩ nĩ gĩtirendete rĩ. What is there again to kwaga go trend? Andũ makuaga nĩ maũndũ marĩa maigagĩrĩrwo, the wounds. Na rĩrĩa ũraigua ngiuga ngurarĩte, rĩrĩa ũiguaga mũndũ nĩ athiĩ eka kĩũndũ, nĩ nguraro ta icio ũraigua ndĩ nacio, ndaremwo nĩ kũheo ka, ndaremwo nĩ kuona Monica ũkũnjigua. Tondũ right now I'm very free talking to you because I have been here, you're not a stranger to me, you've been there. Nĩ ũngũmaga ndapost kĩũndũ kanjĩra toa na ngaruta na andũ angĩ mahũragĩra thimũ because of the respect that we have. Nuonaga mũndũ athiĩ eka kĩũndũ agakeũraga, akoraga mũtumia, akoraga ciana, kana ta ũrĩa aremundĩirie kaumba-inĩ kĩrĩa na gũkũ Ngakũ. Ũreciria mũndũ ũcio angĩgakia kĩbiriti na ngari rĩ. Rĩu ta rĩu nyonetwo nĩ bũrũri mũgima. And I can tell you ũrĩa numetwo TikTok. If I wasn't a strong person, ora niĩ no nyitwo nĩ ka depression. But thank God I have friends marahũrĩra thimũ makanjũria, how are you mentally? Are you okay? Arĩa angĩ makandũmĩra a lot of inboxes, we are okay, be good, ukwenda tũgũtware ũrĩa kanyamaha. So nĩ marageria kũndora. And thank God nĩ kũgĩa arata ta icio nawe nĩ ũndũ wa kũhe nginya kanya ga kwĩitũrũra. So niĩ no njuge andũ mamenyeranĩre ngoro na ndigano nĩ ciũkaga na cigũtũra ciũkaga. Andũ he mũini wa inire andũ matũraga magĩtiganaga. I think uria mundu akuwa ndigano really matters a lot. Tondu riu ri ndaigua makiuga mutumia ucio ni anyendete na I think ni anyendete ati makiria mo uria ndamwendete. The reason marona ena wendo muingi muno ri, and I think this is a very safe space tondu na kwa muhe ndigũcia ndiraugire ũguo. Before her ni hari na mundu ndendete na ngoro yakwa yothe, na arĩ mũkũrũ kũngĩra na mwaka ũmwe, na ũndũ ũcio nĩ wamũafectaga mũno. Atokorwo nĩ akuona interview ĩno na ndarĩ kijana nini, na we nĩ ateithĩkĩte mbere akahota gwĩka atĩ kuona kawĩra na kĩ. She was ready to get married, thiĩ ndarĩ college, na nĩ afiraga niĩ ndendaga girlfriend na akethaga mũthuri, so I could tutigia match ile. Koguo nĩ anyendete mũno, anjĩraga nĩ ngwendete mũno as a brother, but not as a husband. And ndigia mekire mũthuri tondũ onaga ndĩo kijana nini na ndarĩ naive. Nĩ ndamwendete mũno. Rĩu na ũrĩa wendete mũndũ na ngoro na kĩ na nĩ ahikire. Na ũndũ ũcio nĩ wanibreakire mũno. Ngĩtuĩka very broken na ngamona maũndũ marĩa mũndũ atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria. But I think sijaiongelea hiyo kitu mahali. I got really very broken. Na ngakuma hĩndĩ kwaja mũthenya woke wa hikima ndaturirwo. No wathire. Ndiathire. Ndaturirwo tondũ nĩ gwacokire gũgĩkĩrwo mbica Facebook. Wacirora. Ndacirora kwaja harĩ mwe mekĩrĩte mbica ĩrĩa ĩkoragwo na mũtĩ gatagatĩ. Na rĩu ũrĩa akahũrwo mwena ũrĩa na ũngĩ maroranĩte ũguo. Ũigua tũngĩthama mũthenya ũcio. Ndaiguaga ta ingĩkua. So I was really broken. Watu matheke tondũ nĩ wanjokia kũraihu mũno. I was really broken. Na ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtiga kwendaga na ngoro ũguo. Na mũndũ ũrĩa ũngĩngĩenda na ngoro rĩ, kuma ngoro rĩu na ciĩko na kĩrĩ nĩ ciana. Ciana ciakwa. Na ciugo cia mũndũ nĩ ikinyanagĩra. That is what happened. Niĩ ndiathoire mũirĩtu ũcio as in hate. It's only that I loved children more. Na rĩngĩ nĩkĩo atonire maybe the affectionate love yake. Na rĩu niĩ twĩragwo andũ arũme Agĩkũyũ tũtirĩ romantic. Mũtikoragwo. Nyona niĩ ndiamanga andũ arĩa maugaga ora koguo nawe no uga tũtikoragwo. I hope Kagoni nĩ arona.
Riu romance ni guka na nyama. Riu ni romance yakwa ri. Na macungwa. Nyenaga romance ri yakwa ri ndihite nyumba. Ngariha thukuru ngamugurira nguo kaire tukone ndagatubithagiria nguo njega and koronwarie mari na ni araugite ni arihagirwo indo nyumba and I used to even pay the salon ke maundu ta macio riu ni njikite ta maundu ta umwe na gukurihira kanyumba kega ri tondu madare ikara ndoro-ini ri I think riu kiu ona no thi hari arume ndimere yes I'm a romantic man yes na matukoragwo tuhana uguo na tutikire yothe no riu weri weri ngikuringana nake tokorwo ndiakinyanĩire ikiro icio I don't want to have to take it like I hated her tondu nikio ndituhitanitie maita ta 20 kihiko-ini kiu na nikio twathiaga tugicokanira I think the only thing yokire between me and her ni incompatibility which happens to any couple na gutigana gwitu ri kaboguo twatiganire nigetha mundu agethe gikeno. It's quite unfortunate ati ena depression kana mental health na nie njagaga kwenda kumuona kana kumucaria tondu nijue anyona aiguaga bitterness. I wanted to allow her to heal in whatever way that happened na ndiendaga ku communicate nake tondu na rimwe wakiaria nake hende twarithie mena charity wa rwino na ngĩigua ngũthũkĩra mũno ena bitterness koguo ngĩmenya mũndũ ndarĩ ahona. Now I would say this on camera, me I wish her all the best in the mental health okoro ena mental health kana okoro ena depression tondu ni nditango njiri no njuge ndari akorwe nayo na no njuge enayo akorwo ndari. That one can only be determined by a psychiatrist. No ni kindu njue ni akoragwo nakio ni epilepsy iyo ya kugwa na yokire ni undu wa mwana uyu wa keri na ningeretie muno nginya gwika ati kumugurira ndawa no ndamakire riri ndamurutagira indo ciake ngikora a lot of drugs atanyuaga ciikatoni-ini koguo ndiũĩ nĩkĩ kĩndũ rĩu ndĩcua ĩrĩa akoragwo nakĩo nĩ epilepsy na epilepsy njiguaga no nginya wĩtĩkĩre na ũthiĩ ũpunguzĩte stress na nĩgetha ethire. So I wish her very well tondũ no nyende atuĩke stable ũndũ angĩona ciana ciake tondu riri life is not a guarantee. True. No ukoro muthi utari ho. No ngoro itari ho muthi. Matigirwo. Koguo ni wega akorwa esawa. The only problem I know with her and I will tell her for free. Kihiko gitu giathukirio nginya ni arata. Mostly arata ake tondu maita maria maingi auma gwakwa ndamuingata ri kana twahitania athiiri niacokaga kanyandikira to message akanjira no amenya ng'ani aranjiraga no amenya ng'ani anjirite ng'ani maraturaga maheaga ndeto ciaku ta riu nigetha ari uhoro wa kiria ati ngari yakwe kuaga maraya ri ni andu mamukinyeirie na wena ndoe uba na ndoe ube kuaga ma ube kuaga mundu wothe ti no andu mamukinyeirie arata ni mahothekire muno hari kumuharagania na arata niyo matumaga Naomi is not a bad person. Ona jekete maundu mau mothe I can tell you for free. Her as a person, riu tigari haha hena depression naki, she's not a bad person. Ti mundu uri ungiigirira njuge ati ona kana ni athire nja kana agika ati. I've never heard of such stories. No arata ni matirigaga makamuhe the wrong direction nake agathikiriria muno handu ha uri ungitua itua riaku ta mundu andu aguthikiriria murata agaikio thiini arafu agakorwo na arata tho ciakwa tondu arutetie kwirwo ume kwa ngome yo tene muno riu ndiũ kiria makimwira ngira kana kiria makionaga ndi ngoma tondu niguo makimwira niguo njira riu maundu mamwe ndamenyagira tondu twacokanwo ri when you are in the ukimukenetie wega me mathungu muthoini mega ri ni agukwira so arata ni matwikire so involved no ndimwire tondu ni njui ino ndahota kure muno kumuhurira thimu in her state right now but ino ni kumukinyira kana ni akwirwo choose your friends wisely ndauga in camera ni ndire ndagiria ciana kuonwo choose your friends wisely na ndina mogwa rokire online ni athukiria ritwa kuigana no kwahota gukorwo hau niho kihonia gia muturire gikuma na ndiratwikire relieved tondu ni undu aturite erireirie muno agagukinyanika bururi mugimo uri itakire muthuri mwega ndikiyugagira I wasn't a good husband tondu kwajeta communication jobe odiari na umuthe ingihikania I think I would do communication the first thing tondu ni jonete nditeithagia ahota riu gukorwo ni hindi chance yake ya kuhona and then number 2
nearly a lot of bitterness. A lot of bitterness in this manner. Ati we waga kumwikira uria arenda gwika, waga kuina rwimbo rwake ri ni arakara na ni akublock. Ena bitterness hari andu na hari nie. Atigane na bitterness. Because bitterness will always ruin you. Todo ndena makuri andu gukona magicomment ona etokora ni akublockire. Ni kana agikwariria uru ni guthiaga uguo na nikio onaga tari kuhaka nginya aratake. Todo Monica ni ujui for some 5 years. Ni wona katade mundu we maheni. Ndida kunyita na maheni. Ndore wanyita na maheni. Ni ne thoire maheni as a person. Na witekie nikio ndirakwira maheni ni moru ri. Korwo Naomi arathire channel ini ya Wambui wa Mwangi na ni ngukuhe reason kira kiratuma ngwire o ri ni ekite interview na Kate Jijo na akira aniago no interview de athire viral teno ya Wambui akira Kate Jijo atiriri ni ndagirio kuona ciana ni ne magone guthie kumona tondu nangi macokia ni njiguaga hinya on camera I have that video ona ndiramikirite online no thi kwa Wambui wa Mwangi ararira kiugaga ni agiririo kuona ciana ciake korwo arathire kuri Wambui wa Mwangi tondu Wambui wa Mwangi aramuhete a golden opportunity aririe Kenyans athie eari ugi atiriri nie tikurega araregire guthie kuona ciana ciakwa it is about my mental health na rege I'm not stable financially tondu na muciari ni akendaga gukirehera mwana wake gakindu kana the environment athie erethere about her and the children egira korirwo a very safe space no riu arathire arahenania ndareka wone ciana nginya igoti ni rimuhete access taint image yakwa uru kaba kwaria mana no wikire gitumaga wone ngiteitheka ri na he mundu ndroni akiandika handu ati nie nyenda goikara na ciana ati nigetha njikare ngihotithagia ri ucio raugire uguo Ngai arotuma gwake kurwarwo nigetha onake ahothithio uguo tuhotithagio kureciragia ni mwago he mundu raugire ati njikaraga na ciana nigetha njikare ngihotithagia nie ndeithekaga ni kwaria ma tondu kuma ndahothithia mbeca cia guthie India 2.5 years ago urona ngihothithia online no riu next year ri mweri wa kana mweri mwaka uyu ngitondu mwana ni akorwa kinya miaka 8 ri kana between next year na haria gakinyiria miaka 10 ri no uri nyona online Monica ngikuira uhe chance tondu mwana ucio ni abatie guthie surgery gucoka surgery ni nikionaga ngiteitheka tondu ni ndiendete maheni na maheni ni marahuthikire muno na hari kaundu ndiraugire ira kwa muhe ndirauga atiriri Naomi is very spiritual about mambo na kanisa na mambo na Mungu na ni athiaga kanitha muno kai kanitha yo imataraga atia anything about to do with God tondu agikorwo wi mundu wa kanitha ona ogiretio kuona ciana ona ogiretio gwika ati ndungihenania maheni maria marahenanirio kamera-ini iyo na ndironete ekirite video akiuga ni athiaga nginya Mount Horeb kuhoya me I believe in God but I think I'm not very deep like her kurigana in terms of spiritually na ndira andu ni maronire ira hanita ta ndiramuthirikia no ndiramuthirikitie Monica ni gutindikwo tondu ni miaka 5 ndire ndamupost online so ni no ndemwire maundu mau about lies, about bitterness and about kuhana ta revenge kana tena grudge nani tondu kire gitumaga wone ni ngoragwo lenient muno na Naomi na nikirona kienda kwaga kwaria kwarana ndenda kumuconorithia on camera ri ni tondu ndingiruta thakame yake ciana-ini kana ni ndicirute njeheria ati thakame yakwa ciana-ini ati njugage ciana ni ciakwa waika ndaiguire nginya akiuga ati wira wakwa no gucipost online ona ndimenyaga kiria iriaga akirigwo no kimenyaga kiria iriaga miaka 5 so me all these grudges ni ndigukira ndirakera muno Monica maundu mau makirwa me would like to trend because of having a new song or maybe gishagulate for the father of the year I would like to trend because of such a thing but because of no mundu kugeria kuri trendisha because of my private life you don't force people to choose whatever you want people nowadays in this century people do them you'll always do you unikionaga ni thiaga very low ndiendaga kwaria
ati riu njuke haha njuke ari ngoma muno ekaga kana ekaga nikio igwa ndahutahutia. There is so much I can say. Okay. So much I can say, but nikio rona ngithie ngicitinagia. No eka uguo ni aguteithika muno na nitukuhota cooperate. I have no problem with cooperating. Todo ciana ira deserve the love of the mother, the love of the father. No egekire mari, I'll still continue the way I have been continuing. Todo ni egekoro hari hoyaga ni ndire category ya rume aria ati ruto twiriragiria gutonga muno. Gutonga ni kwega, no ni hoyaga Ngai ajige muoyo nderange ciana icio igimare. Todo rimwe nyonaga tumaundu online tukani break muno ona ndi mundu rume. Taru heka video gekitwa ngadio kana ni mejore kwa akuire kana kanyita gefendera uguo ithanduku-ini karingaringage kuguo getaga ndandi ngira gakama gatioi ati baba wa wathie rugendo rutacokagwo. I never imagined that. It really breaks me. Ko ni hoyaga uingi wa matuko tondu rimwe the way we hustle nyuriga goka kuri kundu ngihota kuhasorera mwana waku uguo. Na nikio wonaga riu njuragia ora riu kunjithaga ngakwira nie ndio wira. Tondu riu ora rimwe ni ukoraga ni utwikire so exhausted tondu riu ora uthi off ri hathi off na mwarimu ni agetia bithi rucio ri mwiretu ni agetia rucio nyumba ni agetia ri. So ni hoyaga ngie na uraihu wa miaka. Yeah. Wow, Ngũnjiri ndiwe ngukwira atia no ngukwira we umiririe te mundurume ni kwiyumia ngukwira mundurume ri a uria gukiragwo mundurume ni kwiyumia. But anyway, thank you for speaking out. Ni uria ngugite ni my intention, my sole intention was to celebrate you as a single father. Na I think ndigwiciria mundu wothe wiroreire rugano ru ni ikarite thi akiuria wait a minute, muthuri uyu akoretwo akirera ciana ici atia to ni athiete na kairitu gake India. How was it taking care of that child, kurora mwana ucio all the time akoretwo ari murwaru, and your son na ni worathie wira ni woretha gya kuria rent irio, everything is upon you. Auria to celebrate a single mothers, I felt you also needed to celebrate agwe ithui ithui mo taro ndona andu magicomment bono makiugaga atiriri murenda tumuhurire ruhe ni kurera ciana nayo ni responsibility yake. No riu ari angi nao bora responsibility ya mutumia kurera ciana ciake. Koguo ona ciana na ithui athuri marega kurera mutumia arera ati ndage gutindage tugiri ati ni responsibility ona ya mutumia kurera mwana. Nikio igoti rirauga you have this responsibility na this responsibility. Na andu mamenye igoti thiko ici ni rirauga everyone is an equal parent. True. No thank you ni undu wa ku celebrate. We are not normally ona nie ngioka interview gwiciragia toka kurania wewe kire atia na wewe wandikire rugano ndiraigua we ohana but thank God for the direction to do. These shows don't happen very frequently. They are being celebrated. Oguo wauga when you have a son at home you learn to measure your words. Yes. Na we mutumia nie I am igiorio undu uria ndaneka mwega muno ni gusupport atumia na nikio ndisho ya why are you single. Yes. Na atumia ni omokaga kurira haha and ni atumia ingi muno matethikire haha metha-ini na ni wega because I feel when a woman is empowered we empower the entire society. Yeah. But at the end of the day ona nake ni aitu. Yes. Ona tuhini twitu uria Samido ugaga and when you are a mother to a boy you learn to see things differently. Yes. Koguo ningi ni kesi personally I know Naomi, if you remember ni jikarite nawe thi na tugakurehera lawyer with another Naomi no gataririo what you need. You remember that and you have always na I think Naomi aikoro Naomi cio warehete ni Naomi uria wa muhunjia ri ni Naomi wa designer. She's also a designer. Kwenda kumweta marita no weta Naomi Naomi onake weta Naomi I know who it is na he hedi ani backbite muno nyodo wa all issues issue, but it's fine, it's life. It is fine. So nigere igoti rioria riu tiga muciri kuga na kanwa igoti rioria nyewe ni riugite atiriri you have access to your children. Yes. What are you doing about it? You have always had the access to your children.
what are you doing about it? Nĩ njũĩ nĩ ngũhũrwo mũno for this, and it is okay. Rĩmwe truth nĩ ĩhũrithagia mũndũ mahiga, and it is fine. So it is okay. I did that show intentionally. Tondũ ũrĩa tũteithagia mũtumia mũhinyĩrĩrie, the same way ona mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũheo mweke wake, earie na eruturure na uge mwena wake. Now it's upon you to judge. Waikara wathikĩrĩria ng'ano ici cierĩ, it's upon you to judge. No ũgĩikia ihiga ũkaririkanaga wĩna mwana wa mũirĩtu na mwana wa mwanake. Ũgĩikia ihiga, ũgĩthiĩ ũguo gũikia, ũkamba gũtiga gũikia, ũkaririkana you have those two types of children in your house. Anyway, no ngũkũririkania wandĩke comments ciĩna gĩtĩo. I'll still remind you that. Tondũ our intention ti cyber bully mũndũ. Ngũnjiri nĩ arauga irumĩria rumĩtwo TikTok. No ũkoroko dauma mũndũ wĩna hinya. Ũmũthĩ tũngĩigua rũgano rũngĩ. Okĩrire atĩ manga ciana ciake na yũraga emundĩria umba-inĩ yake. Hĩndĩ nĩguo tũngĩ celebrate. Hĩndĩ ĩrĩa ũrandĩka something, you sit down to ask yourself, ĩko nĩ ndĩrerwo ingĩenda kwĩrwo atĩa? I mean, tuthiaga kanitha, tũrĩ athomi, twĩtaga Christians, but these simple things we don't, tũingĩraga thĩinĩ. Twĩyũrie ko nĩwe ũngĩenda gũtreatwo atĩa. Yes, I understand kwĩna marakara, there are all those emotions. To me, I'm very emotional, but there comes a time tukaiga emotions aside, tukaeka ũrĩa kwagĩrĩire. Onakorwo mũndũ mũtharabai-inĩ akĩambwo, nĩ ambwo, tiga kuongerera mĩcumarĩ, ĩrĩa nayo nĩ mĩiganu. Just you be a spectator, thiĩ wĩrorere, ũtegũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ. Anyway, thank you so much, Ngũnjiri. Thank you. I am saying this for the 100th time. I personally celebrate you as a father. Nĩ nyonete athuri matiganagĩria ciana ciao, especially rĩrĩa mwana aciarwo na mũrimũ kana wathe kana ona agatiganĩria ciana. Hadrĩ na mũtumia ũratiganĩrio na ciana 7. We've done all these stories. Mũtumia agakwĩra nĩ ndatirwo ciana 4, he ũngĩ watirwo ciana 12. All those stories are there. So having a father who has stood with her children, it needs to be celebrated. Ona waga kaundu kangĩ tũngĩ urona tukuhurire muno, you just remember who you are. We the wa mundu, na you may have been the worst husband, but as a parent you have scored. Na ndugetikire bile ĩrĩa tũrawĩitĩrĩria icenjie that. Don't change that. Nĩ ũrauga on camera again and again, ndũrĩ mũndũ wĩmĩte access. You even said that rĩrĩa twarĩ nawe. You've told so many people arĩa wanatũmirwo about that. So niĩ ngĩkwĩra Ngũnjiri, now rest and let nature take its course. Let nature take its course. All right, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ mwĩroreri. Ĩno nĩ metha ya Kagoni, njĩtagwo Monica Kagoni.